Aje. Niko poa, niko chonjo. Ngũmicĩte. Ehe. Ah, muno nani. Ii. Ĩni. Ngai Ũhoro wa biũ. kiumia kĩhana atĩa? Gitũ kĩrarĩ kĩega no ngagĩa. No kũmici kũu gwaku rĩ, Ii. kwĩna ũrambu handũ. Wagĩtheka Gũtirĩ nĩkĩ? hĩndĩ mũgamũkaga kunyonera. Wagĩtheka nĩkĩ ũmicĩte? Kai, ango kucheka ni vibaya. Agĩrĩ kũmici serious. Rĩu ona hau hena Okay, ũca- ngũmicĩte Simon. Ah, Ngai, ĩni, ona ĩni. ndirona toro. Ĩni. Hau nĩ wahenio. Ũra- Hau nĩ wahenio. Ũrona tũmĩtheko tu agũthekete rĩ, Nĩ tu twĩtagwo sarcastic kĩrĩa. Aya, aya, aya. Wewe Ũrambu- msichana wewe ũrambu wĩtagwo tukikushika. sarcastic. Uliletwa mujinga. Wewe msichana wewe tukikushika. Wewe msichana umeanza kufunza mzae kizungu wewe. Aya. Sarcastic. Eh, we. Sarcastic laugh. Yeah. Karibu sana Prince Simon. Kwani Mĩtheko ya ũrambu. Ĩni. kwanyu kũhana atĩa? Gwitũ gũtirĩ na ũru. Ehe. Ĩ, no thayũ mũingĩ. Nĩguo. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũgĩkorwo na inyuĩ mwĩ sawa na mwĩ na thayũ. Ngai agagĩtũmenyera kiumia kĩu gĩathira kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Nĩguo. Ngakĩigua kũmũcokeria ngatho na kũmwambararia. Nĩguo nĩguo. Ngauga gũtirĩ Ngai ũngĩ take, gũtirĩ Ngai ũngĩ wagĩrĩire kũhoywo na kwambarario Nĩguo. tiga ũcio mũtũra muoyo. Amen. Yes. Karibu sana. Ĩni, rĩu ndĩrenda tũkĩhoe tũkĩhoe Ĩni. nĩgetha tũkĩambĩrĩrie wĩra. Ĩni. Ĩni, kei tũhoe. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩrĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ tondũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene, amen. Mwathani nĩ tuoka mbere yaku Saturday ĩngĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguo twĩkĩte wega ũgatũgitĩra kiumia kĩu gĩthirĩte. Ngai gũtigana Saturday tũgacoka kuonana ĩngĩ nĩ kĩama gĩaku nĩ guoko gwaku kũhũthĩkĩte tũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũkagũcokeria ngatho tũkauga ngumo na ũgoci irogũcokerera Mwathani. Rĩu Saturday no Ngai nĩ twakũria favor yaku tũkĩruta wĩra ũyũ, hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ Mwathani, tũgĩtungatĩra amemerekia aya aitũ. Ngai ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro, na wathikĩrĩria aitũ ũmarathime nĩ tondũ wĩ Ngai mwega ũiguaga na akahingia ona mau twakwĩra nĩ twĩtĩkie nĩ waigua na wahingia, na nĩ twainĩra Ithe Mũriũ na Roho twahoya na twĩtĩkie ithuothe tuge amen. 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 Amina. Yes. Haya, rĩu rwĩmbo nake mũthikĩrĩria aguthuke harĩ ha star 292 hash na ndakwĩra kũu thoko nĩ mwecheche. Thoko nĩ hiũ hiũ. Nĩguo. Nĩ thoko ya mũnara. Waingĩra kũu Yes. kila kitu kwa bei yako. We no no gũcagũra kĩrĩa ũkwenda. Ndakwĩra ũmũthĩ kwĩna ng'ombe ya grade ya thogora wa ciringi 120,000. Nĩguo. Kwĩna itangi rĩa maĩ. Yes. Ndakũrire mũndũ nĩ aguthũkaga ta rĩu nĩwona hau he itangi rĩa maĩ ngũiyĩre thiri. Andũ aingĩ maigaga rĩu tondũ ndĩ Nairobi rĩ, nĩ itangi ndirabatara rĩ, tondũ ndiũĩ gwa kũrĩiga rĩ, niĩ reke njethe kĩndũ kĩngĩ ta thimũ. Rĩu ũgakora traffic mwena wa itangi rĩ, Ĩĩ, hatirĩ gakunde. mũndũ, nĩ No ndũĩ gakundera. atĩ no ũingĩre thĩinĩ wa kũu gwa itangi, Rĩiganĩre mũhuko. thoko ya gũbĩba rĩ, bas rĩiganĩre Ona ona no mũhuko. rĩtuĩke thimũ. Ĩni. Itangi O rĩu. no rĩcenjie rĩtuĩke thimũ. Ĩni. Itangi nĩ rĩa mbia cigana? 35,000. Hey, thimũ ya 35,000 kĩrĩa ya maitho matatũ. Ĩni, ona ũngĩkĩgũra ona 10. Ĩni, ici kana ya ingĩ ikũmi na wĩbange. ithano ici ingĩ wĩbange. Ĩni. Na nĩ weekend. Na nĩ weekend kwanja. No ti gwĩbanga ũguo, he nĩ ihũthĩrwo wega. Economy Tigũcihũra mateke. Atĩrĩrĩ, Nĩ kairĩtu gaka, kairĩtu karĩa rĩ, karauga ũhoro wa gũcihũra mateke. Na ũmũthĩ ũhoro wa weekend. Niĩ ndĩramenya nĩkĩ. Simon tarehe ngita. Ũyũ rĩ, Ũmũthĩ. ũhũre ngiri cigana mateke. Ũmũthĩ twĩna Stacy twĩtigĩrĩra Arauga no atĩ agũre ya inũka. 15. We, atĩ agũre thimũ ya ngiri 15, 10 ahũre mateke. We. Ũmũthĩ twĩtigĩrĩra no inũka gatanga we. Wewe. Igwe Sami. Special request. Ah, eh. Ndiarĩ rũĩ na ndiarĩ mũgũnda, ndaikarĩire mũgamba wa ikombe, njetereire mũkwa na banga na mangathaganie mami ngũkĩana. Njetereire mũkwa na banga na mangathaganie mami ngũkĩana. Yeah. Kamau akaruga wĩ harĩa parliament, amũkĩra rũu mũthuri. Njikaraga ndĩ nyiki na ndirĩ ndona wa kũnjerera, Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie. Yeah. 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 Aya. Kairĩtu nĩ niĩ wahenirio kĩndaria nyũngũ etereire. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega ũtuĩke wakwa. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega ũtuĩke wakwa. Producer, nĩwaigua? Wona wakinya mũcamba caitaũni ndũgatige. Tũigua tũnyina twa mũcatha na ma nĩtuo tũthambagia ngirathi. Tũigua tũnyina twa mũcatha na ma nĩtuo tũthambagia ngirathi. Yani na nĩmwakenio mũno mwĩna Stacy. Nĩkĩ tweka? Atĩ akamaga ng'ombe nyondo ciĩna kĩrĩa rũa maguoya. Tondũ itikoragwo. Nyondo ĩyo akama ageragia gũkama ndume. Nyondo itirĩ maguoya, itirĩ rũa. Yani aya. Aiga yarĩ na manyondo matungu ng'ombe ĩyo. Kĩnyondo kĩmwe atĩ gĩtungu. Ĩyo nĩ ndume ageragia gũkama. Star 292 hash ingĩra thĩinĩ wa thoko wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa wa thĩ mũno makĩria. Itangi ta rĩu kũraura nĩ rĩega mũno. Itangi ta rĩu kũraura andũ kũrĩa andũ mategaga maĩ. Ĩĩ. Nĩ gũtega kana nĩ kũgetha? Nĩ gũtega makagetha. Makagetha maĩ. Kũgetha ti kwa mbembe. Ona maĩ nĩ gũtega. Nĩ kwanĩrĩria. Nĩkĩ Wangarĩ ndaigua auga gũtega ndona ahauka kaya arĩa atega. Na ngambĩa. Ĩĩ no ngambĩa ĩĩ. Maĩ nĩ kwanĩrĩria. Nĩ kwanĩrĩria. Kwanĩrĩria. Wona wakinya gwa kameme ngwenda ũngeithĩrie gatonye. Ngeithia Paũlũ na Gathaia na ma nawe ũngeithĩrie ngoni. Ngeithia Paũlũ na Gathaia na ma nawe ũngeithĩrie ngoni. Kĩamba ya Thũita. Ndiarĩ rũĩ na ndiarĩ mũgũnda ndaikarĩire mũgamba wa ikombe. Njetereire mũkwa na banga na mangathaganie mami ngũkĩana. Njetereire mũkwa na banga na mangathaganie mami ngũkĩana. Haya. Mheshimiwa Nũngari kairĩtu nĩ niĩ wahenirio kĩndaria nyũngũ etereire. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega ũtuĩke wakwa. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega ũtuĩke wakwa. Wona wakinya gwa kameme ngwenda ũngeithĩrie gatonye. Ngeithia Paũlũ na Gathaia na ma nawe ũngeithĩrie ngoni. Ngeithia Paũlũ na Gathaia na ma nawe ũngeithĩrie ngoni. Ae. Thĩinĩ wa thoko ya Soko Murwa andũ no marathiĩ na mbere na kwĩgũrĩra indo. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Margaret wa Ngoi ndĩrona nĩagũrĩra thimũ. Margaret, congratulations. Nĩagũrĩra na ciringi 27, 27. 27 bob. Yani Aha. Ũguo nawe ingĩra thĩinĩ wa thoko wĩgũrĩre indo na thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũtarĩ waiguĩkana na ũrahinya star 292 hash. Oh yes. Andũ wageithio nĩ Fanuel Wainaina kuma kũrĩa Karatina University. Nĩndageithĩka mũno Fanuel. Ndagũthaitha njĩni tondũ nĩ ndĩraiguire nĩ ũrendaga kwĩita igũrũ rĩakwa ndaigua ũracurũririo mũgumo igũrũ na mũnyaka nĩ ũndũ nĩ wa ngarĩ ĩwoi njĩni hahaha woi njĩni ndũkeite ũrĩ wakwa matũ na hea. Mbica yaku ũrareketie gĩtina-inĩ na marũa orohereire nguo-inĩ nĩ ũndũ wa ciũma irarugĩtwo kwanyu na mũnyaka te ciũma itingĩhĩa ĩwoi njĩni hahaha ĩwoi njĩni ndũkeite ũrĩ wakwa matũ na hea. Yeah. Tondũ njĩni kũhonoka ti gũtũra reke nguore ruoro rwa gĩcũhĩ nĩguo nake arĩa mararugaga ciũma mamenye atĩ ũrĩ wakwa matũ na hea ĩwoi njĩni hahaha ĩwoi njĩni ndũkeite ũrĩ wakwa matũ na hea. Yeah. Mbica yaku ũrareketie gĩtina-inĩ na marũa orohereire nguo-inĩ nĩ ũndũ wa ciũma irarugĩtwo kwanyu nĩ mwanake na ciũma itingĩhĩa ĩwoi njĩni hahaha woi njĩni ndũkeite ũrĩ wakwa matũ na hea. Yeah. Mheshimiwa Nongari geithania kũrĩa gĩkabũ na buti. Yeah. Tondũ njĩni kũhonoka ti gũtũra reke nguore ruoro rwa gĩcũhĩ nĩguo nake arĩa mararugaga ciũma mamenye atĩ ũrĩ wakwa matũ na hea ĩwoi njĩni hahaha ĩwoi njĩni ndũkeite ũrĩ wakwa matũ na hea. Yeah. Yeah. Ũkawe ũnjĩkĩre gĩcũhĩ tondũ wonaga ta ngũhenagia ningĩ wonaga ta ndĩ na arata angĩ ũikare ũmenyete nowe wiki. Ikei wa Maria ũgĩũka ndũkanokio ũrĩ wiki Ũgoka na ũrĩa we wĩcagũrĩire, ũrĩa ũkwenda akarũgamĩrĩra ũhiki, ũthengie mathangania ngoro-inĩ. Haya. Engagement party yathira, tũgathondeka mũthenya wa ũhiki, na twĩte arata moke mekĩre ũira, kĩrathi kĩa mbacara nĩ ndoima. Yeah. Engagement party yathira, tũgathondeka mũthenya wa ũhiki, na twĩte arata moke mekĩre ũira, kĩrathi kĩa macara nĩ ndoima. Ĩkahinda no gaka ndĩna kamweke, rĩu rika rĩakwa rĩa nyonia maitho, reke ndĩkahurie mata na ndunya, tondũ rika rĩakwa rĩtindekaga. Ĩkahinda no gaka ndĩna kamweke, rĩu rika rĩakwa rĩa nyonia maitho, reke ndĩmũhikie mata na ndunya, tondũ rika rĩakwa rĩtindekaga. Ũkawe ũnjĩkĩre gĩcũhĩ, tondũ wonaga ta ngũhenagia, ningĩ wonaga ta ndĩna arata angĩ, ũikare wĩtĩkĩtie ũrĩ wakwa. Ũgĩũka ndũkanoke ũrĩ wiki, ũgoka na ũrĩa we wĩcagũrĩire, ũrĩa ũkwenda akarũgamĩrĩra ũhiki, na niĩ ũkangora ndĩna wakwa. Yeah. Aye. Ah, yes. When you walk away. Ah. Asante. Mitambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ, ũmũthĩ Prince Aimo arauma blue. Nĩ mzae. Mzae nĩ kũrũria kũrũria. Oh yes. Aya. One Stacy. Na nake arũthĩire. Ũmũthĩ karĩrĩ. Na kanono. Aigĩrĩra ndarama kũigĩrĩra. Atũkũririkania atĩ Philip Kimani kiumia Nĩ rũciũ. Nĩ rũciũ. Tarĩki 29, rĩrĩa rĩ rita rĩa mbere Kenya, Philip Kimani anyitanĩire na Praise Power Live Recording magĩkũrehera ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Nĩ kũrĩa St Andrews BCA University Way, Nairobi, o Nairobi, kwanjĩrĩria thaa 8 nginya thaa 2 cia ũtukũ. Nĩ ũgacemania na ngũthi cia gũthathaiya live ta mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Mbuthia, Charles King'ori, ND Gĩthuka, Flozi Wangoi, Sarah Muiruri, Reverend John Ndung'u, Lois Kim, Paul Waiganjo, mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Elijah, na MC nĩ Kamau Karungo. Kabisa, itakuwa moto. Takuwa moto. Na kuingira nĩ ciringi 500. Na VIP nĩ ciringi 2,000, na group of 5 nĩ ciringi 2,000. Power Praise Live nĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Media Max Waves na K24 Plus. Yani ũguo rũciũ aimĩra church nĩ gũthiĩ gũthathaiya. We wendete Philip Kimani na nyĩmbo ciake. Eni agakorwo na aini aingĩ, ona mũndũ ũgwĩtwo DJ Mac D agakorwo akĩmatukanĩria. Eni nakuo kũrĩ gwa soko muru wa star 292 hash, andũ no marathiĩ na mbere na kwĩgũrĩra indo. Ngwĩrire kũu kwĩna nduthi, kwĩna thimũ, kwĩna TV, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo itangi rĩa maĩ, kwĩna ng'ombe ya mũigana wa ciringi 120,000. Ũka kuo oro rĩu wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa wa thĩ mũno makĩria. Star 292 hash. Kabisa. Kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndirĩ ndona Ngai tawe, kana ngaigua na matũ makwa ngumwe hana teo yaku. Kũu igũrũ na gũkũ thĩ nowe wiki wathanaga, ona maĩ-inĩ kũrĩa kũriku ngumo yaku nĩkinyĩte. Kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndirĩ ndona Ngai tawe, kana ngaigua na matũ makwa ngumwe hana teo yaku. Kũu igũrũ na gũkũ thĩ nowe wiki wathanaga, ona maĩ-inĩ kũrĩa kũriku ngumo yaku nĩkinyĩte. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, Jehova wĩ mũnene, nowe wiki wagĩrĩire kũnyihĩrio na kwambarario. Nĩ twanyiha mbere yaku twambararia rĩtwa rĩaku. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, na gũtikagĩa Ngai tawe. Yeah. Mũtumia ũrĩa wauraga acemanirie nawe akĩhona, Matimayo watimayo acemanirie nawe akĩona. Mũtumia wa ndigiri watagwo ciana ciake, ũkĩmũrehera thirĩ ũkĩonania ũnene waku. Yeah! Wewe Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Mũtumia ũrĩa warauga acemanirie nawe akĩhona, Batimayo watimayo acemanirie nawe akĩona. Mũtumia warĩ na thirĩ watahagwo ciana ciake, ũkĩmũrehera thirĩ ũkĩonania ũnene waku. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, Jehova wĩ mũnene, nowe wiki wagĩrĩire kũnyihĩrio na kwambarario. Nĩ twanyiha mbere yaku twambararia rĩtwa rĩaku. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, na gũtikagĩa ũngĩ tawe. Yeah. Isiraeli me werũ-inĩ wamaheire maĩ makĩnyua, ũgĩcoka ũkĩmahe mana mauraga ta mbura. Matiakuĩrĩire werũ-inĩ nĩ kũnyota na kũhũta. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, na gũtikagĩa Ngai tawe. Isiraeli manyota wamaheire maĩ makĩnyua, ũgĩcoka we ũkĩmahe mana mauraga ta mbura. Matiakuĩrĩire werũ-inĩ nĩ kũnyota na kũhũta. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, na gũtikagĩa Ngai tawe. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, Jehova wĩ mũnene, wĩ mũrati wagĩrĩire kũnyihĩrio na kwambarario. Nĩ twanyiha mbere yaku na twagoca rĩtwa rĩaku. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, na gũtikagĩa Ngai tawe. Ĩno nĩ ma gũtikagĩa Ngai ũngĩ take. Tondũ Ngai nĩ mũnene. Oh yes. Ĩĩ. Na ngũririkanie kũrĩa gwa Sokomuro star 292 hash andũ no marathiĩ na mbere na kwĩgũrĩra indo. Nĩguo, Tondũ nĩguo. ndona shopping voucher ineanĩtwo kũneanwo na ũregũrĩra na thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũtarĩ waiguĩkana. Nĩguo, Thũka nĩguo. kuo oro rĩu Saturday ũmũthĩ thoko yahota gũkorwo ĩ mwena waku. Na ngũririkanie atĩ rĩu no ũthikĩrĩrie tabarĩra kana no ũthikĩrĩrie kameme na tabarĩra citũ ciothe kũhĩtũkĩra Media Max Waves. Na Media Max Waves nĩ app ũngĩhũthĩra gũthikĩrĩria live radio, podcast ona tabarĩra cia kameme iria wendete. Nĩguo, nĩguo. Download app ya Media Max Waves o rĩu ũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ hamwe na tabarĩra iria wendete. Na ũrakenera tabarĩra ici ciothe na mĩago ĩngĩ mĩingĩ ũrĩ o harĩa hothe ũrĩ na Media Max Waves. Download Media Max Waves ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store. Media Max Waves, more sauti, more you. Mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina ndĩrona nĩ aingĩra nĩgetha oke atũthomere mohoro gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Na ũkĩririkana kũingĩra thĩinĩ wa thoko wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũtarĩ waiguĩkana. Nĩguo, nĩguo. Nzaĩ tũkwamba kũnyitĩrĩra o hanini mũndũ ũgwĩtwo Dan atũthomere mohoro. Nĩ thaa 5. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Gold Saving Account. Ũingĩre ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings, family holiday, ona kana nyũmba ya one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. You and I go to the ballot today, you will not even get three votes. But a corrupt person goes into the ballot and they win election. Sasa mutumia ũraheagwo mwana na haha agĩtwarwo thibitarĩ no tũmũkuire na mũgongo. Rĩu niĩ bamĩrĩ yakwa gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ, ndigĩtwo ndĩ nyiki, tondũ rĩu nĩ ndĩkĩambĩte kũmeheria. Hĩndĩ ĩmwe ngari cianathiĩ ikagwa haha maĩ-inĩ, tũkĩgĩa na thĩna mũingĩ mũno. Nyũmba gũkũ itiraikarĩka na tũkarĩo nĩ rwagĩ mũno. Ta niĩ ndarwarire arthritis, nĩ gũtobokaga haha ngaremwo nĩ gũthigia nduka-inĩ. Andũ arĩa me biacara-inĩ makĩhote kũheo rĩera rĩega rĩa biacara, nĩgetha ona makĩnyitĩrĩra bũrũri ũyũ magakoragwo magĩtĩĩra ũndũ ũcio. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Aikari hakuhĩ na barabara nene ya Mwea kwerekera Embu no marateta nĩ wongerereku wa mĩtino na tigai ũteti wa njino na irumi atungatĩri kũrĩ ateti. Gĩceceni kameme kayũ ka mũingĩ, mohoro ma thaa 5 rũcinĩ, rĩtwa Dano Enaina. Aikari a icagi cia Gathoge na PI iria irĩ barabara-inĩ nene ya Mwea kwerekera Embu no gũkaya marakaya makĩenda kĩhonia gĩa gũtũra kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩthinĩkanĩtie mĩtũrĩre ya aingĩ na makĩria ciana cia gũthiĩ thukuru. Mũtino wa ica ikuhĩ ũrahanĩkire ũtukũ wa ira kũrĩa mũrutwo wa grade ya 6 na ũrĩa nĩ kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 13 thukuru-inĩ wa Kĩambũri arakuire thutha wa kũgũthwo nĩ ngari nini. Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũcio ũkĩhanĩka, ngari ĩyo ĩrateire mwerekera na kũgũtha mwana ũcio arĩ mũkĩra-inĩ wa barabara. Rĩu marenda thirikari ĩkũrane ũrĩa mĩtino ĩyo ya barabara ĩkũnyiha mwena ũcio. Rĩrĩ ũteti ũronekana gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria bũrũri-inĩ. Atongoria a makanitha rĩu no maroria atongoria a kĩũteti kunĩra tũnua ithĩgĩ na kwĩhotha harĩ kũnyitithania Kenya mbere, hĩndĩ ona thutha wa ithurano nene. Atongoria acio a makanitha maugĩte nĩ ũgwati atongoria a kĩũteti gũthiĩ na mbere gũkanĩrĩra ing'ang'a-inĩ, makiuga atĩ nĩ makoretwo magĩcora mbica ya thoni kũrĩ ciana nini. Mwandĩki witũ wa mohoro Matthew Ndung'u arĩ na riboti ĩno. Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Goa David Thagana, atongoria a makanitha maugĩte ihinda nĩ ikinyu ateti mekĩre gaturumo ũteti wa gũkanĩrĩra mũingĩ-inĩ, ũteti ũrĩa marauga nĩ ũgwatĩrĩire bũrũri ũrorete kũrika ithurano-inĩ cia gĩbũrũri mwaka ũkĩte. Kwambĩrĩirie kũgĩa na ũrugarĩ mũnene na andũ makambĩrĩria kũgayũkana, andũ makagayũkana na mĩthingi ya ciama, arĩa angĩ makagayũkana na mĩthingi ya ũteti. Rĩu koguo kĩheo ta gĩkĩ gĩũkĩte ihinda rĩrĩ nĩgetha kĩhote gũ-organize andũ arĩa maronyita andũ ta Kenya, tũhote kũmenya ithuothe tũrĩ a Kenya, tũrĩ a bũrũri ũmwe, tũgĩkĩaria ciugo tũkaragia tũkĩmenyaga ciugo ingĩnyitithania andũ no ti iria ingĩmaraihanĩrĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra ngoga ya ũtungata mũkinyanĩru na wa kwĩhokeka, Thagana na Kĩhĩri kĩahunjia maugĩte matikũrora bũrũri ũgĩtoberera irima-inĩ rĩa ngahĩha, akiuga nĩ mekwambĩka ciũngano cia kwambia kũnyitithania Kenya na kwarĩria atongoria. Tũrenda gwĩtana mahoya national ma makanitha mothe nĩgetha tũcokanĩrĩre ithuothe, tũhoe, tũhoere thayũ, tũhoere ũrũmwe. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ kwĩna ũrugarĩ mũingĩ wa siasa, tũtikae kwaria maũndũ ma kũgayũkania andũ na tũtikae gũcocera ngũĩ. Harĩa hothe ũrĩona kamweke ga kwarĩria andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, aria ũhoro wa thayũ, aria ũhoro wa ũrũmwe. Atongoria a makanitha morĩtie ateti kwambia kwaria mĩario ya gwaka bũrũri no ti kũgayũkania Kenya nĩguo bũrũri ũhote gwĩkũra gĩtaranga-inĩ gĩa kũhotoma guo ũtonga waguo. Tũtikae gũtũma bũrũri ũyũ witũ ũgayũkane na njĩra o yothe nĩ tondũ wa siasa. Niĩ ngiuga reke tũkorwo twĩ very careful ũrĩa tũraria kuma leaders itũ, atongoria aitũ, reke twarie kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgũkũria Kenya. Ũmũthĩ ũgũkorwo kuo ũmũthĩ no rũciũ ndũgakorwo kuo, ũgatũtiga moko-inĩ mahana atĩa? Na ciana citũ ona ithuĩ tũkorwo twĩ very careful. Aciari, reke twarĩrie ciana citũ mũno mũno mũno, nĩ tondũ tũnua-inĩ twitũ twĩ hinya wa kũraga na wa kũriũkia. Handũ-inĩ ha Kameme FM, ĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩcimu Gĩthĩnji rĩu nĩ ateanĩirie riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari kana Auditor General, riboti ĩrĩa ĩtarĩirie atĩ ceki cia basarĩ cia makĩria ma ciringi milioni 80 citiakorirwo igĩkinyio mathukuru-inĩ ta ũrĩa kwagĩrĩire. Mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga Richard Mugo arĩ na riboti ĩno. Mũmbunge Gĩcimũ Kĩthĩnji akĩaria mwena wa Rũkenya augĩte kĩgĩna kĩa mbacarĩ kĩa mũigana wa ciringi milioni 63 nĩcio ciakorirwo ikĩbũthĩka kũbũra njeki aciari arĩa mena ciana mathukuru-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no ĩndĩ ti mũigana wa makĩria ma ciringi milioni 80 ta ũrĩa riboti ĩyo ĩronania. Auditor General arauga kwĩna ceki itanatuĩka presented, kũpresentwo nĩ gũtwarwa mathukuru-inĩ cia milioni makĩria ya 80 NGCDF ya Gĩcũgũ mbeca cia basarĩ. Ũboro ũcio wa Auditor General ti wa ma. Basarĩ ciothe cia 2024 2025 ciarĩ 63 million, ona tũtekũthiĩ kinya rĩngĩ ĩna mabĩtio already tondũ already figures itirathiania. Augĩte mbacarĩ mwena wa Gĩcũgũ ĩnyagagĩrua aciari na njĩra ya ũma na waragania. No andũ a Gĩcũgũ na aciari a Gĩcũgũ arĩa mathomithagia nĩ moĩ atĩ mbacarĩ ya Gĩcimũ ĩkoragwo ĩ sure bet, na ceki nĩ ithiaga nginya mathukuru-inĩ, na gũtĩ institution, gũtĩ cukuru ĩrĩoka gũkũ obici-inĩ ya NGCDF kuga atĩ ceki yao ĩtinatwarwa. Kwoguo gũtĩ mũndũ ũkaga akauga atĩ mbacarĩ kũringana na ũguo mwandĩke ĩ ceki ĩtianatwarwa cukuru. Gũkũ rĩu agĩkuruhania riboti ĩyo na ũteti wa kũmũthũkĩria rĩtwa mwerekerani wa kĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ndingĩra Auditor General mbere akarekereria report cia kũthũkĩria andũ marĩtwa, no wega agakonsultanaga nginya na atongoria nĩgetha makamũba information kũringana na bũrĩa kũrĩ. Nĩ njũĩ kwĩna andũ a siasa marenda gũcocera ũndũ ũyũ gwĩkĩra nginia nĩgetha Gĩcimũ athũkĩrio marĩtwa, no nĩ methe na moke na ũira wa kuga atĩrĩrĩ nĩ mwana ũrĩkũ wao wawerwo mbacarĩ na ĩteanakinya cukuru. Nĩ uge ũnyitĩtwe mbaru nĩ ekari kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Tondũ ithuĩ tũtirĩ twagĩa na complaint macukuru marĩa tũthomithagĩria ceki citũ nĩ ikinyaga o wega. Na tũmature o rĩngĩ o rĩngĩ, na niĩ ũrĩa arecia atĩ no akũne ndungata na akiri cia propaganda tũmaregu okoimana. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Haya, tũgũtirihĩra kũrĩa Gĩtengera Kajiado kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe ĩrenda kĩhoto kĩa mwana wao wa mĩaka 2.5 gĩthamake thutha wa mwana ũcio gũkua harĩ mũciĩ-inĩ ũmwe wa gũtungatĩra ciana kana daycare taũni-inĩ ĩyo ya Gĩtengera. Andũ a mũciĩ wa mwana ũcio marĩ na ciũria nyingĩ ma cia kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwana ũcio wao. Kevin Kĩmarũ arĩ na riboti ĩno. Bamĩrĩ ĩmwe taũni-inĩ ya Kitengela ĩihũrĩtwo nĩ ihoru kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mwana wao wa kairĩtu wa mĩaka 2.5, na ũrĩa kũrerĩkana akuire thutha wa gũitwo nĩ ũcũrũ arĩ mũciĩ-inĩ ũmwe wa kũrera ciana kana daycare taũni-inĩ ĩno. Aciari a mwana ũyũ magĩtarĩria ruo rũrĩa marĩ naruo kumana na gĩkuũ kĩa mwana wao. Niliwacha mtoto akiwa mzima, mtoto ako very jovial sana. Nikienda kazini, kufika kazini mtoto hata niwaivia kwa nyumba akaniambia, daddy bye, tuonane. Kitu kama saa kama saa 8 nikapata simu kutoka kwa mke wangu, akaniambia mtoto amekunywa uji imemnyonga, na mama take care amemwambia hivyo, amekibisa OC. Ĩndĩ kũringana na riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ ndagĩtarĩ Peter Ndegwa, ĩkĩonania kura gwa thakame kĩongo-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũcũngĩrĩirio nĩ kũringwo na kĩndũ gĩturu mbaru. That the child had aspirated food up to the lungs. On top of that, we have found some blunt force trauma to the head, which has caused bleeding in the brain. And to me, that could be the underlying cause of death. Ona gũkĩrĩ ũguo, mwene mũciĩ wa ciana agĩikio ngono na kũrĩa ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kitengela na kũrĩa arateithĩrĩria na ũthuthuria, gũkũ nayo bamĩrĩ ĩkĩhinyĩrĩria kĩhoto kĩa mwana wao gĩkorwo gĩgĩthamaka. Yale tumepata kwa wenyeji ama majirani ambao wako karibu na daycare ni kwamba saa zingine huyo msimamizi anaharasi watoto. Haki yetu ni kwamba haki ya mtoto ipatikane. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kĩmarũ. Thaa 5 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 10, ngũhũndũka na mohoro mangĩ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwago wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũngwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kaende kaende solo rhythm bass amokera Rĩrĩmbũka Overdrive o mũthenya wa Jumamothi cihata thaa 4 rũcinĩ. Cemania na Mr P Paul the producer na Wangarĩ wa Macharia kairĩtu karia magĩkũrehera rwĩmbo live. Tũmerete marũa kuma tũnyai nĩathũkire kũiguayo na mũkaweni Kĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ ũigue Ijenina nyakomaterina Amaho nĩ thengio ndeto iria twarĩirie gatũnyũ itikanyuma kĩongo. Rĩrĩmbũka Overdrive. Hii ni moto. Afande ndeithia na thimũ ũhũrĩre ĩani gakwa. Njĩtagwo na itekei kamso kana ruo kana thithi kana wa mabati, na o mũthenya wa Saturday Kameme kuma thaa 4 ngoragwo thĩinĩ wa Rĩrĩmbũka na mũndũ gwĩtwo Faũrũ producer na Wangarĩ wa Macharia. Ĩni ruo thithi a nĩ ngũgũrũka. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, gũkũ nĩ mũciĩ. Iwange sindwitie umba ongore ndekamaki singĩonũra mbaru ndiagĩte ngiri bote mũhuko. Njĩtagwo Franco wa Subu na nĩ nyendete Kameme Kayũ ka Mũingĩ mũno. O mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ nĩ thikagĩrĩria Rĩrĩmbũka Overdrive ũkĩreherwo nĩ Faul producer na Wangarĩ wa Macharia. Haha marehaga live music, tũkoragwo twĩ mwago-inĩ mũtheri. Ndoa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩre ngiri yakwa mandunyubanĩre. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, mwago tosha. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Welcome back. Niĩ ngetwo Mr P kana Paul the producer. Na niĩ ngetwo Wangarĩ wa Macharia. Na ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria Kenya na nja wa itoka cia Kenya. We ũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014. Asante, asante sana. Ona we ũratwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook Kameme FM official fan page. Asante, asante sana. Oh yes. Mũndũ ũgwĩtwo Honorable Sarafina Kinyanjui nĩ akũgeithia kuma kũrĩa Ndarugo Ward Karato. Araiga Ndarugo tuko ndani ya Rĩrĩmbũka Overdrive, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Fanuel Wainaina kuma kũrĩa Karatina University nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Mũinjilisti original kuma kũrĩa mwena wa Subukia. Araiga gũkũ Subukia kĩanda sana gathima twĩ mĩtambo-inĩ wega ta wega. Geithia kamũrembo. Nimesalimika sana. Nĩwageithio nĩ Mark Adams Nyaga. Ngageithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Naivasha asalimike sana. Njeri wa Gathuri ageithĩke mũno nena mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ no reke ndĩcikinyie hau. Kuma kũrĩa Ndeia. Kuma kũrĩa Ndeia. Aigire maĩ. Ti gũtega nĩ kwanĩrĩria. Nĩ Simon kwendete kũrehe confusion. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin Mũirũrĩ. Nimesalimika sana. Ni MP mtarajiwa kũrĩa mwena wa Kĩgumo. Nasema salimia Paul na Stacy. Yeni. Nĩ wageithio nĩ Mũcembe. Juri. Kwĩra ũhoro wa Joeli. Joeli no kuigana. Andũ twetĩtwo Akiuga atĩa? tũkoranĩrie. Rĩrĩ iguĩte Joel akĩaria rita rĩa mbere. Na mathiĩ kũranĩria mbara. I can imagine. Nginya hau ndaiguire atĩrĩrĩ. A bouncer. A bouncer. Kĩte. Tũiye kũmũndũ kũruruma andũ othe kũu kũharagana mũno. Ũhoro wanyu. Ũhoro airĩtu aya. Kũinũka tũinũkire. Ageithĩke mũno nĩ mũndũ wa bata. Dr. Hook. Nĩ akũgeithia mũno. Ĩĩ, na akanjĩra twĩ hamwe mũno Kikuyu, ngeithia Wangari mũno na mũndũ ũgwĩtwo Prince Simon. Ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Grace Nyambura aka wa Ruth wa Mũgũga na mũndũ ũgwĩtwo Kĩrĩma wa Thũgũnũi. Nĩguo. Cege wa Cookies nĩ akũgeithia. Nimesalimika sana. Anjĩra ngeithĩrie kairĩtu karĩa. Ĩ niĩ ũyũ. Ĩĩ. Agĩthua koina wa Kamacaria. Nĩ akũgeithia mũno. Oh, yes. Na mũndũ ũgwĩtwo Dan wa nyama kuma kwa Haraka Kĩnangobu. Na tũgeithanĩrie Kĩnangobu yothe. Mũndũ ũgwĩtwo Gatetu andũ ati wa Mũgũiri. Gatetu nĩ ũmũĩ? Gatetua. Onake nĩ incoming. Incoming. Mheshimiwa. Okay. Na mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Buchana Primary Nĩguo. and Junior School. Aiya, kũrĩa gwitũ by the way. Atũndũ North. Kanjĩra twĩ hamwe mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Chef Martin Maina. Siro wa Kubwa Seed. Olive Business Center Naivasha. Iga present. Mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii. Akĩratwĩra matũthikĩrĩirie mũno kũrĩa Jamii Rice Millers Mwea. Na rĩu Jamii Pishori by the way. Nĩcokereirie. Nĩguo nĩguo. Ũcio nĩ Alex. Alex alimika sana. Mũndũ ũgwĩtwo mwaniki wa Dania kuma Nyathũna. Iga twĩ mĩtambo-inĩ sana. Yes, no agithio nĩ Pastor Sami Mohia wa kũrĩa JCM ya Naivasha. Mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Ruthuri nĩ ndamuona. Chef Martin salimika sana na mũndũ ũgwĩtwo Ngura wa Thika. Eni. Kũrĩa mwena wa Thika na Mwaura wa Dostek. Salimika sana na Engineer Tash arauga tũmũgeithĩrie Mhesh Virginia wa Maitha wa Gĩcinga na mũndũ ũgwĩtwo K5 K5. Wa kũrĩa Malewa Ward na Mhesh Ann Njaguara wa Lakeview Ward. Ũmũthĩ Tash atinda na Wahesh. Engineer Tash nĩgũtwenderia Hey, guoya. Tash, tulia. Rachel Njenga nĩakũgeithia mũno kuma kũrĩa mwena wa Iraq Baghdad. Akĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno. Na ngũririkania ũingĩre thĩinĩ wa thoko ya Soko Murwa. Na ngwĩrire gũkũ ũregũrĩra kila kitu kwa bei yako. Oh yes. Na ũreka atĩa? Ũrahinya star 292 hash. Wahihinya ũguo rĩ, weterera ĩgakwĩra Soko Murwa namba yaku, agakwĩra no wagũra voucher. Ta rĩu niĩ voucher ndagũra na ciringi ndĩrenderio ciringi 36. 26 bob. Ehe, 36. 36. Ciringi 36. Ĩĩ. Wathiĩ harĩa namba ĩmwe ũgakora hena TV ya ngiri 25, hena ng'ombe ya ciringi 120,000, hena shopping voucher ya mũigana wa ciringi 15,000, hena nduthi ya 150,000, hena stoko ya ciringi 50,000, hena thimũ ya 30,000 na itangi rĩa maĩ. O ta ũrĩa ngwĩrire ta rĩu ithaa rĩrĩ rĩ, haha stoko, haha stoko-inĩ rĩ, stoko tirĩ na mũhatĩkano mũno. Stoko to nginya ũkorwo nĩ wendagia, he kĩndũ wendagia. Nĩguo nĩguo no nginya. We rĩ, Yes. bata nĩ wagũra rĩ, wakũikĩria 50,000 ndũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nacio. Rĩu okorwo nĩ stock namba 5. Nĩguo. Ainya namba 5, geterera bas wekĩra pin yaku. Acha nione pin. Wa. Kaigĩrĩra. Thoko ĩgeka atĩa? Wakorwo ũingĩrĩte thoko-inĩ. Ĩni, agũbĩba rĩ, bidi yaku yakorwo nĩyo yuma unique rĩ. Yes. Bas. Nĩguo nĩguo. Ũkahĩtũka. Na kĩu wagũra. Star 292 hash ingĩra kuo wĩgũrĩre. Nĩguo. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tũracokereria oro rĩu. Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma Nibs Technical College. Kũrĩ arĩa mararĩkirie form 4 this year, where do you start? Wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria na self reflection nĩgetha ũhote ku understand your interest. Wa kerĩ, explore your options whether ũkwenda gũthiĩ college or university. Na mũico nĩ wega ũmenye your career pathway. Let your focus not be in grades only, but focus on developing skills and exploring Seeing opportunities beyond your exam results. As a Form 4 leaver, Ithue NIBS Technical College, we want to encourage you to crystallize your goals, make a plan for achieving them, and set yourself a deadline. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta International Computer Digital Literacy, Motor Vehicle Mechanics, Electrical Installation, Plumbing Technology, Computer Science na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere Thika Road Campus Kibo ona kana gũkũ Nairobi Agro House ngoroba ya gatatũ ona kana Ongata Rongai. No ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana ũtũme message ya WhatsApp 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Easter ĩno ndũkareke maũndũ marĩa mega makũhetũke we hamwe na famĩlĩ yaku. Hũthĩra Samsung Galaxy S kana A series nĩguo gũtigĩrĩra nĩ waiga kĩririkano kĩega gĩaku hamwe na famĩlĩ yaku. Samsung Galaxy marĩ na ngari ĩrorũra guothe mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Kuhĩrĩria ngari-inĩ ĩyo nĩguo wĩgwatĩre iheo itiganĩte. Kũmenya maingĩ megiĩ Samsung Galaxy nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũguo na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. We mũrĩmi ũrĩ na itanya rĩa kuongerera magetha mũgũnda-inĩ, Botakem tũrĩ na ndawa itiganĩte cia mĩmera na mahiũ. Ndawa ici cia kuma Botakem nĩ ironekana agrovet-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩongerera magetha mũgũnda-inĩ waku na Botakem nĩ tũkĩhũmũka na Man Simon Akata mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mom, ni last adventure. I don't want to know about adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now. Shawa sawa au sawa shawa, yote ni sawa na Sawa Long Lasting Bath Soap. Itakuwa sawa juu uko na sawa. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme Kayũ ka Mũingĩ thĩinĩ wa Media Max Waves. Download app ya Media Max Waves o rĩu ũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme Kayũ ka Mũingĩ hamwe na tabarĩra wendete ta arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, therera, weitũrũre, kwĩgagũra kĩroho, kĩgoco night live, njanjo ya mũtũrĩre, rĩrĩmbũka, nyama choma mix, mwenjoyo part time, mũgithi itaha rĩa muoyo, ndigithũ ya kĩgoco, cocktail Sunday na Kameme Country. Ũrakenera tabarĩra ici ciothe na mĩago ĩngĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Media Max Waves. Download Media Max Waves ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store. Media Max Waves, more sauti, more you. Kayo ka Mũingĩ. Eh, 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 buda Husikii mi nasikia kuna wase wanashinda family holiday ya 50K na 50K deposit kwa money market fund kila mwezi. Ebu turevishe jamaa. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500K MMF deposit or a one bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB for people for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme. Kameme. Kayo ka Mũingĩ. Hĩ, wa niĩ ndwakiruga tũirio tũu wega ũmũthĩ. Aya, tuma twega biũ. Ĩ, tũirio tũu nĩ twagĩra. Nĩ thengiũ mũno hanini. Aha, ũrugagia oro ũguo. Ĩyo nĩ thimũ yaku ĩtindire gũkũ ũgwĩkĩrĩra. Ĩĩ nĩ ndĩrarigwo nĩ aya maratinda makĩhũrĩra, ta reke ndore. Ah, haro, ah, nĩ Mwangi ũrĩa ũgũkuire rũcinĩ. Ah, andũ aya nao matindaga makĩhũrĩra thimũ mũndũ rĩ. Mũndũ ũkuirwo nĩ ngari gikaga nĩ rĩkũhũrĩire wauma, ũgũrire makara nĩ ũhũrĩirwo, o wathiĩ handũ warĩha kĩndũ nĩ acio nĩ makũhũrĩire thimũ. Ah! Aya nĩ maũndũ marĩkũ we ũkwenda ũmenye ciĩgĩmainie na M-Pesa data minimization? Atĩ M-Pesa data minimization? Ĩni, rĩu no ũhote kwĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme ona kumana na kũhũrĩrwo thimũ na gũtũmĩrĩrwo ndũmĩrĩri iria ũtarabatara. Kũmenya maingĩ megiĩ M-Pesa data minimization, ikara haha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mahinda ma kuongerera magetha maku rĩu nĩ makinyu. Pioneer Hybrid 30G19 nĩ mbegũ ĩrakũhotithia kũgetha mĩhuko 50 nginyagia mĩhuko 90 harĩ o ĩka. Pioneer Hybrid 30G19 nĩ mbegũ ĩtiragia riũa na mĩrimũ. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩongerera ũrĩmi waku wa mbembe nĩ tũkĩhũmũka na Man Simon na Kata mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save, and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Nĩndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max mũkona nĩ coti. Gĩatumia ĩ gĩtĩkagio kĩarara. Boss, nyongerera kamũcara 36 liters. Waũrithani na ciringi 50, icio nĩ 1800. Mweri ũguo nĩ ciringi 54,000. Ndungata Ngai, njongerera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Gold Saving Account. Ũingĩre ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings, family holiday, ona kana nyũmba ya one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB for people for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Kameme. Kameme. Kayo kamuige. Kaende kaende solo. Rhythm. Bass. Amokera Reremboka Overdrive o muthenya wa Jumamothi cihata thaa inya rũcinĩ cemania na Mr P Paul the producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karia magĩkũrehera rwĩmbo live. Tũmerete marũa kuma tũnyai nĩathũkire kũiguayo na mũkaweni Kĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ ũigue Ijenina nyakomaterina Amaho nĩ thengio ndeto iria twarĩirie gatũnyũ itikanyuma kĩoko. Reremboka Overdrive. Hii ni moto. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamwingi. Welcome back. Nigetwo Mr. P kana Paul the producer. Na nigetwo Wangari wa Macharia. Na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014 ona inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook Kameme FM official fan page. Asante, asante sana. Na rĩu ngũririkania atĩ Revisha na KCB wĩhotanĩre. Ũrabatara kũhingũra money market fund ũdeposit kuma ciringi 5,000 na angĩkorwo ũrĩ na money market fund ũdeposit kuma ciringi 2,500 ũthure gatagatĩ ga plot kana house purchase ĩrĩ ta goal yaku. Na no ũdeposit kũgerera paybill, mobile banking, KCB agents, ATM kana ũcerere branch o yothe ya KCB. Na o ũrĩa ũra save mbeca maita maingĩ noguo ũragĩa na kanya ga kwĩhotanĩra na no ũtuĩke mũhotani wa one bedroom kũrĩa mwena wa Tatu City rungu rwa Unity Homes ona kana wĩhotanĩre half a million thĩinĩ wa account yaku ya Money Market Fund. Na ngwĩre haha nĩ mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo na BCLB number ya mũthako ũyũ nĩ 0000329 kũrĩa gwa Sokomurwa nakuo ngwĩrire andũ marathiĩ na mbere na kwĩgũrĩra indo na tũgatĩĩka studio cia Kameme Kayo ka Mũingĩ gũkorwo na ũmwe wa successful bidder bidders. Ĩni ndĩrenda ũgarũre kamera ĩyo ũguo nĩgetha andũ mamuone nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũma wĩigĩrĩrĩki. Ĩni tũmenyane na mũthuri ũyũ nĩgetha tũtarĩrie ũrĩa aingĩrire thĩinĩ wa thoko na nĩkĩ agĩra gwa Kameme. Ũhoro waku? Niĩ ndirĩ na ũru. Kwa marĩtwa njĩtagwo Joseph Mbũrũ. Joseph Mbũrũ kuma kũ? Kuma itũra rĩa Kibo. Kimbo ĩno ya Ruiru? Aca, nĩ ĩrĩa ya Nyandarua. Oh, Kimbo ya Nyandarua. Ĩĩ. Nyandarua nĩ kũrĩ Kimbo? Nĩ kũrĩ Kimbo ĩ mwena wa Mũnoru sub county. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndĩrenda wambe nyambe ngũhe kanya gaka. Nĩguo. Ũgeithie andũ a kwanyu mamenye wĩ gwa Kameme. Ĩĩ. Wa mbere nĩ ngũgeithia mũtumia wakwa nyendete etagwo Vivian Njoki na mwana wakwa wĩ kũrĩa Canada etagwo Videris Wambui. Aya, Wambui e Canada. Wambui e Canada. Asmaira hau. Njoke ngeithie Tracy Gathoni ya itũra rĩa Wangigĩ na ngeithie kairĩtu karĩa kanini ka last born getagwo Leticia Wambui na njoke ngeithie sister cia mũtumia wakwa na sister ciakwa na brother yakwa ĩ mwena wa Wangigĩ ĩtagwo James Mbũgua. Ĩni, rĩu nĩ makĩigua ĩgwa Kameme. Rĩu ta tũtarĩrie ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa thoko. Ndaingĩrire, ndaiguire gwa Kameme ngĩhihinya star 292 hash na first ndambĩte kũbindĩra itangi. Wethaga itangi? Ndendaga itangi. Coka ngĩona gĩtangi anga nĩ rĩikara mũno. Rĩu ngĩambia kũbindi TV. A TV? Ĩĩ. Rĩu nĩguo ndahũrĩirwo thimũ. Gwĩ thaa 7. Ndĩ kwa tũcui, by the way nĩ njui ndaheaga maĩ. Aya, we nĩwe twahũrĩire, by the way nĩwe watwĩrire wĩ Kimbo, ũraririkana? Ũgĩtwĩra nĩ tũcui ũrahe irio. Rĩu ngĩigua nĩ ndahotana. Rĩu nĩ niĩ ndakũhũrĩire. Twĩna kairĩtu gaka. TV wagũrire na mbeca cigana? 48. Ciringi 48. By the way, 48 bob nĩkĩ cingĩgũra Wangari thaa ici? Hatirĩ. 48. 48 bob. Ona mũgate gũtirĩ. Ona mũgate gũtirĩ wa 48 nĩ kutoka 60 bob. 65. 65. He. 48 by the way gũtirĩ kĩndũ ũngĩona nginya thamaki nginya 48 nĩ kĩ by the way? Saimo 48 nĩ kĩ ũngĩgũra? Anga thigara. Na rĩu mũthuri ũyũ aregũrĩire kĩndũ gĩgwĩtwo TV, smart TV. Ĩĩ, Wangarĩke ũmũnengererie. Arĩa moragia rĩ, nĩ mathiĩ kũrĩa Facebook mone. Mũthuri wa kuma kũrĩa Kimbo Nyandarua akĩnengererio TV yake. TV yaku nĩyo ĩyo. Nĩ ũrĩ TV ĩngĩ? Nĩ ndĩ TV. No rĩu ĩyo ndigũkĩhe, nĩ ngũhe mwana wakwa ũcio mũnini. At least tondũ nayo no smart. Nĩ arĩkaga nayo mathabu na no ihũthĩre mwena wa computer. Ĩni. Rĩu no njige harĩa metha-inĩ. Ĩni. Twĩna mũtumia tũkĩroragĩre. Ĩni, rĩu gaka ũgũthiĩ ũcurie harĩa. Ũkerorera Kameme TV. Kairĩtu gaka nĩ gokaga o mũthenya wa mwambĩrĩrio kuma Monday nginya gatano kuma thaa 4. Rĩkonaga hau akĩbĩra ũguo. Akĩbĩra? Ĩni. Mena DJ wĩ hau. Kena nyama ya gũbica cia gwĩbĩra. Aya, no waciona. Asante sana, congratulations. Asante. Na wagĩthiĩ kũrĩa mwena wa wachĩra nĩ Kimbo. Nĩ Kimbo. Na ũtũre ĩkũ? Ĩ mwena wa Nyandarua Mũnoru. Mũnoru. Ũtũgeithanĩria mũno? Nĩ ngũgeithania mũno. Ĩĩ, na ũtũgeithĩrie mũtumia waku. Rĩu mũthiĩ mwakie harĩa ũguo. Nĩguo. Ĩni. Asante sana. Congratulations. Asante. Ũkuga atĩ ũhoro wĩgiĩ Sokomurwa? Sokomurwa nĩ ama na andũ mathiĩ na mbere na kũbidi. Ona ũtuĩke ndĩiguire nĩ mũracenjirie rĩu nĩ star 52. Ĩhĩ, nĩ star 292 hash. Nĩyo ĩyo. Oh, no, Star 292 hash. Ĩĩ. Okay. Nĩ ngwĩra andũ mathiĩ na mbere na kũbidi tondũ nĩ ama nĩ akwa ndahotanĩra ndĩna TV haha nyitĩte na moko makwa. Na rĩu ĩno nĩyo ũgũthiĩ kuona. Rĩu nĩ wetĩkia. Ĩyo ĩngĩ ngũthiĩ kũmĩikia rungu rĩu. Ingĩkorwo garũrũka. Asante sana na ũkĩgĩe na thabarĩ njega. Asante. Na Wangari ũguo nĩguo maũndũ magĩkoragwo mahana. Nĩguo. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. O kũingĩra kũrĩa gwa star 292 hash. Wahinya star 292 hash ũrehagĩrwo indo iria ci thĩinĩ wa thoko. We no gũcagũra kĩrĩa ũkwenda. Kwĩna thimũ, kwĩna TV ta ĩyo. Na Sami wa ndarama ndangĩamba gũthiĩ tondũ tũracoka rwĩmbo-inĩ. No nĩ sawa, kĩhinge hau. Ngugaga atĩa? Oh, kwĩna TV, Nĩguo. kwĩna smartphone, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo microwave, kwĩna nduthi, kwĩna itangi rĩa maĩ. Yes. Na nĩwona we nĩageretie itangi rĩa maĩ. Akĩona nĩ rĩikara, akĩona nĩ rĩikara mũno, akĩigĩrĩra kĩndũ kĩngĩ. Na rĩu aigĩrĩra TV rĩ, no akiuga arakĩgũrire na ciringi cigana. Nĩguo. Ũguo nawe gũthũka thĩinĩ wa thoko oro rĩu. Naguo rũciũ mũndũ ũgwĩtwo Philip Kimani. Oh yes. Rĩrĩa rĩ rita rĩa mbere Kenya, Philip Kimani anyitanĩire na Praise Power live recording magĩkũrehera ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Na nä kå rä a St Andrews PCA University way kwanjä rä ria thaa 8 nginya thaa 2 cia ũtukũ. Nĩ ũgoka ũcemanie na ngũthi cia gũthathaiya live ta Phyllis Mbuthia, Charles King'ori, ND Gĩthuka, Flozi wa Ngũi, Sara Mũirũrĩ, Reverend John Ndung'u, Lois King, Paul Waiganjo, Mwalimu Elijah na MC agakorwo e Kamau Karungo. Na kũingĩra no ciringi 500, VIP nĩ ciringi 2,000 na group of 5 nĩ ciringi 2,000. Koguo rũciũ akĩigua form Nĩguo. Nĩ gũthiĩ gũthathaiya Mwathani. Oh, yes. Twaima kanitha tũrũge ũguo. Sawa sawa. Gwĩciria rĩu nĩtwarĩkania na tũ bills, rĩu twĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũcemania na mũndũ ũgwĩtwo Prince Aimo, rĩu atũtwarithie wega. Ndĩmũtwarithie wega. Ĩni okĩririkania mũthikĩrĩria akĩingĩra kũrĩa thĩinĩ wa thoko kũu kũndũ kũu kwĩna ng'ombe, na ngwĩrire to ng'ombe tu, nĩ ng'ombe ya grade. Ũkũigua nĩ ng'ombe ya 120,000, ĩyo nĩ ng'ombe nene. Ĩyo nĩ ng'ombe nene. Ĩni ingĩra kuo wĩgũrĩre na ũregũrĩra na thogora ũrĩa wa thĩ mũno. Nĩguo gũkũ indo iregũrĩrwo na ciringi 29, ciringi 20, ciringi 21, 38 bob, 48. Yeah. Na itingĩigana. Ũyũ arauga atĩ irauma atĩ no ciganire thigara, no anga karĩa getagwo anga karosta ĩno ĩngĩ ngĩigua atĩ yumaga 50 ngĩmaka. Atĩ thigara ĩmwe 50. Ndiũĩ. Aya, ingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu, star 292 hash, wĩgũrĩre kĩrĩa kwenda na thogora ũrĩa wa thĩ mũno makĩria. Twende kazi, Simon. O mũthenya mũthenya kĩroko gwakĩraĩ harĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga na ngathaitha Ngai amuongerere matukũ-ĩ, nake nĩwe maitũ witũ. Gĩtũmi akuire nda yakwa mĩeri 9-ĩ, na ndaigana kũruta mami, na njiara ningĩ akĩhĩhĩra mai-ĩ, na ngĩkĩonga nyondo cierĩ woi woi mami maitũ wainjirũ-ĩ. Nĩ njũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo, na nokĩo ndoima na thome. Oi, maitũ wa Njirũ, nyina wa Theuri, Ngai akũige matukũ maingĩ. Rĩrĩa ndamenyire kũita cukuru ngĩthoma thabarĩ cukuru kĩa ndege, wokĩraga tene ũkandehera ndoro na biũ twetio nĩ mwarimũ. Ndokara njinda gũkora-inĩ mami we ndũkariganĩra woi mami maitũ wa Njirũ-ĩ. Nĩ njũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo, na nokĩo ndoima na thome. Yeah. Nĩkĩo ndakũrehera ici njaũra. Nĩnjĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ waku-ĩ, nĩ kũhe mũciari tawe mami. Wanderire na thĩna wĩnyitĩtie mũthiori, ndũigana gũkua ngoro. Thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami, na ndiũĩ ngakũrĩha nakĩ. No Ngai angĩkanahe kana ga kairĩtu, nĩngageta rĩtwa rĩaku woi woi mami maitũ wa Njirũ-ĩ. Nĩ njũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo, na nokĩo ndoima na thome. Mami, oi. Rĩrĩa ndakinyire gũthiĩ yunibacĩtĩ, nĩ werutĩire mũno mami, ũgĩetha andũ nĩguo njĩkĩrwo mũcango, mbeca cioneke ngathome. Mwarimũ Njoro wa Kĩandege Precious, na ndĩndĩ akariganĩra, nĩwe wateithĩrĩrie mami gwĩkwo harambĩ, gĩthomo gĩakwa gĩtikore woi woi mami maitũ wa Njirũ-ĩ. Nĩ njũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo ndoima na thome. Yeah. Na ngeithĩrio mwarimũ Kenneth Njoro e hau Kĩandege Precious Academy. Yeah. Athomithirie na kĩo biũ. Kuona tene ndarĩkirie yunibacĩtĩ ndikwĩhĩta mwĩhĩtwo rĩ nyoni no Ngai enda matukũ marĩa niĩ ndĩ muoyo no nginya ũrĩe no nyue wega. Wanyonera nyina wa Mandari no mũgeithie no mwĩre nĩangenagia mũno. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathomagĩra gwake hwaĩ-inĩ akera ciana ikire thome. Woi woi mami maitũ wa Njirũ ĩ, nĩ njũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo ndoima na thome. Ngeithĩrio nyina wa Mandarina ĩ nyina wa Waigwa e harĩa Matanya Laikipia. Oi. Nĩnjĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ waku ĩ, nĩ kũhe mũciari tawe mami. Wanderire na thĩna wenyitĩtie mũthiori ndũigana gũkua ngoro. Thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩ ngakũrĩha nakĩ. No Ngai angĩkana he kana ga kairĩtu nĩngageta rĩtwa rĩaku woi woi mami maitũ wa Njirũ ĩ. Nĩ njũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo ndoima na thome. O mũthenya mũthenya kĩroko gwathera ĩ, harĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga na ngathaitha Ngai amuongerere matukũ ĩ, nake nĩwe maitũ witũ. Gĩtũmi akuire nda yakwa mĩeri kenda ĩ, na ndaigana kũruta mami. Na njiara ningĩ akĩhĩhĩra mai ĩ, na ngĩkĩoruga nyondo cierĩ woi woi mami maitũ wa Njirũ ĩ. Nĩ njũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo ndoima na thome. Mami nyina wa Theuri Ngai arokũiga matukũ maingĩ. Kuona nĩ ndarĩkirie gĩthomo mami ndikwĩhĩta mwĩhĩtwo rĩ nyoni no Ngai enda hĩndĩ ĩrĩa yothe ngũtũũra muoyo no nginya ũrĩe no nyue wega. Wanyonera nyina wa Mandari no mũgeithie no mwĩre nĩangenagia mũno. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathomagĩra gwake hwaĩ-inĩ akera ciana ikire thome. Woi woi mami maitũ wa Njirũ ĩ, nĩ njũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo ndoima na thome. Aĩ, ah, eh. Niĩ nĩ ũcio maitũ nĩ ndoka. Ona ũngeithĩrie nyina Monica wa Mũkuria na nyina wa Gĩtumbo na nyina wa Daniel ũmere nĩ mageithio mũno nĩ kĩmwana kĩao. Kairĩtu gakokuona takarore na ngo ciothe Wone nĩ kerũ mũno taniĩ, wone nĩ kerũ mũno taniĩ. Ayae, hutia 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 wega, ta hutia wĩigua ũrĩa ĩgũtũma. Na ti kũrwara mwendwa wini maendia, nĩ gũcuca cucwo nĩ wendo. Yeah. Aya. Kwaria mawini nĩ ngwendete, nĩ Simon atikia maheni, na wendo wĩ mũrĩo ta ũũkĩ, nĩkĩo ngoro kũigua gĩtuma. Hayae, hutia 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 wega, ta hutia wĩigua ũrĩa ĩgũtũma. Na ti kũrwara mwendwa wini maendia, nĩ gũthukathukio nĩ wendo. Yeah. Aya. Angeithĩrio njũmwe harĩa Koja. Rora irema ciũire mwĩrĩ, cia kũhũrwo nĩ baba witũ, nĩ gũtindia ng'ombe itarĩte, ndindĩte hanyũro giri-inĩ. Hayae, hutia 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 wega, ta hutia wĩigua ũrĩa ĩgũtũma. Na ti kũrwara mwendwa wini maendia, nĩ gũthukathukio nĩ wendo. Mwaneki wa makirini, ngeithĩria Chris Mũhura wa muona harĩa Rũmenye. Ona Ngũgĩ the chairman ageithio mũno na D wa Citrus. Yeah. Rĩrĩa wonaga ngĩũka kwanyu, kũhoya cumbĩ na cukari, ti mami ũkoragwo andũmĩte, njũkaga kwanyu noguo nguone. Hayae, hutia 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 wega, ta hutia wĩigua ũrĩa ĩgũtũma. Na ti kũrwara mwendwa wini maendia, nĩ gũthukathukio nĩ wendo. We. Ngai nĩwe ũheaga mũndũ, ningĩ nowe ũtunyaga mũndũ. Ndahoya ndũkandunye gaka, na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana. Hayae, hutia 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 wega, ta hutia wĩigua ũrĩa ĩgũtũma. Na ti kũrwara mwendwa wini maendia, nĩ gũthukathukio nĩ wendo. Yeah. Haya, yeah. Mheshimiwa Nũngari, ngeithia M, ũngeithĩrie MCA Zipia kũrĩa Ũthĩrũ, na Francis Mũirũrĩ ekũrĩa Rokũra-inĩ, na kĩndũ wake Monica. Yeah. Na weyomie biũ mũheci, ndũgetĩkĩre kũgũrwo. Mũndũ aragũrwo akaibanja akaibanda anjia kuona andũ akanjia kũira ngoro. Wona mũndũ ũkaira ngoro, weyomie biũ mheshimiwa. Rĩrĩa wonaga ngĩũka kwanyu, kũhoya cumbĩ na cukari, ti mami ũkoragwo andũmĩte, njũkaga kwanyu noguo nguone. Hayae, hutia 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 wega, ta hutia wĩigua ũrĩa ĩgũtũma. Na ti kũrwara mwendwa wini maendia, nĩ gũthukathukio nĩ wendo. Yeah. Yeah. Ningĩ nowe ũtunyaga mũndũ. Ndahoya ndũkandunye gaka ĩ. Na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana. Haya ĩ. Hutia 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 wega. Ta hutia ũigue ũrĩa ĩgũtuma. Na ti kũrwara mwendo wa wini maendia. Nĩguo ndũkathũkio nĩ wendo. Ah, yeah. Yeah. Haya. Asanta. Hey, hey. Kwagĩrire ĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Asante, asante sana na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014 na inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme official fan page kũrĩ mwena wa Facebook. Asante sana na nĩ wageithio mũno no nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Shi Kegwa. Ah, John Shi, Mama Taraji ako mitamboni sana. Karibu. Ageithio nĩ Jambi wa Ngara. Na atũgeithĩrie Ngara ĩno ya haha kana ngara ya mbĩa? Ngara ĩno ya haha. O haha ĩtagwo ngara. Ĩ, ngara. Nĩ kũrĩ mbĩa ĩtagwo ngara. Ĩ, nĩmĩũĩ. O, ĩrĩa ĩ mĩcore. Ĩ mĩcore, nĩ yerũ na black. Kĩndũ ta kĩu. Mbĩa ya yerũ. Ĩkoragwo na yerũ na ngwĩciria either kĩ brown na black. Jambi atũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre wa Ngara, Mũgũre wao nĩ sister yake. Mũgũre wa Ngara. Na atũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Diki na Ronaldo. Othe matikĩrĩ hau. Na atũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Gĩcerũ na Zipi. Nĩ ngari marendia haha Ngara, manĩrĩirie Kameme. Na wageithio nĩ kure wa Texas Butchery. Ndageithĩka mũno. Atĩ nakuo kũu Boroti. Kameme kanĩrĩirio ta kĩhau andũ mararĩa nyama magĩthikagĩrĩria Kameme. Asante sana kure. Na gĩtũgeithĩrie Shiro wa Saba. Green Grocer o hau Boroti. Wangari na Stacy nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chege C kuma kũrĩa Silver Mist Garage. Tumesalimika sana. Atwĩra kũrĩa Roy Business Community manĩrĩirie Kameme mũno na athiĩ kũrĩa mwena wa Kenya Njerũ mũciĩ na mĩtambo-inĩ mũno. Chege salimika sana. Alex wa jamii. Aiga iko moto sana. Mũtheri nĩtũninĩte mũcere. Tũtitigĩtio nakĩ? Astesi ndakinyirie. Ndakinyirie. Tũkinyĩirie mũcere. Augire atĩ agĩragwo njũĩ. Amũtigĩire wothe. Angarĩ no agĩthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja. Ndageithĩka mũno Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ. Ĩni, e mĩtambo-inĩ mũno. Salimika sana. Dennis wa Kamoyo ako mitamboni sana. Na ngũririkanie atĩ kũrĩa gwa soko murwa andũ no marathiĩ na mbere na kwĩgũrĩra indo. Oh, yes. Na kwĩgũrĩra ngwĩrire nĩ kaũndũ kahũthũ mũno tondũ ũrahihinya star 292 hash. Wahihinya star 292 hash. Ũrareherwo indo iria ci thĩiniĩ wa thoko. Nĩguo. Na ngwĩrire haha, haha mũndũ ahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo ujanjezi. Ũkarora nĩ kĩ andũ aingĩ mũno matangĩteng'erera. Ta rĩu nĩwona harĩa ha itangi. Harĩa ha itangi. Na stoko. Ithaa rĩrĩ ti horu. Nĩ andũ mambĩte kũrũga TV. Maigua tonengera mũthuri ũcio TV makĩonaga maiga ii. Ngwĩta tũkiria. Rĩu mamba kũrũga gwa TV na thimũ. Koguo kũrĩa gwa itangi na kwa ng'ombe gũtirĩ mũndũ. Ita Kũrĩa gwa itangi na Na kwa kwa ng'ombe. ng'ombe. Akĩ wahana ta ũrerethera hau haitũ nja. Gĩcagi. Gwa itangi na kwa ng'ombe. Harĩa ng'ombe ĩrĩ na harĩa itangi rĩrĩ. Na no, by the way, no ũigĩrĩre cierĩ, by the way, Saimo. Na no ũigũrĩre cierĩ? Ĩni. No ũigũrĩre cierĩ, ng'ombe na itangi. Akĩrĩ ũguo? Nĩguo, nĩguo. Koguo Star 292 hash. Bas. Rika kuo oro rĩu. Nduka-inĩ cia Gatitũ Nyerĩ. Twanĩrĩirie Kameme. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo, ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo, Joseph Gathu. Ndageithĩka mũno Joseph. star 292 hash ingĩra kũu wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa wa thĩ mũno Nĩguo nĩguo. tarĩ wonekana mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ manyarĩ aratwĩra haroka wega ta wega Oh yes. Na tũgeithanĩrie kũrĩa Jonan Gypsum Thika harĩa BAT Road, ageithie aruti ake othe a wĩra, Ĩĩ. mũndũ ũgwĩtwo Ken, Steve na Dan manĩrĩirie kameme. Wasalimike wote. Ingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu star 292 hash. Gucia gĩtĩ gucia njũng'wa tũrĩane matũ harĩ nondo kwenda ũnjĩre na ndũkahithe gakakana ũguo kararĩania ta ngũrwe ĩno mbeũ arĩa theuri ndĩrĩaruta gakakana ũguo kararĩania ta ngũrwe ĩno mbegũ arĩa theuri ndĩrĩaruta gũkũ gũtirĩ kuoneka gũkũ gũtirĩ kuoneka thũrũgũta ũyũ. Mĩaka ĩtatũ ndathiĩ Japani kũhũra ngita ngĩgũtiga wĩna nda ya mweri ũmwe na nuthu na tarĩ na thiĩ nĩ ndonaga ta mwĩki mũno na Paũlũ ũrĩa ũkoragwo arĩ producer na itanathiĩ nĩ ndonaga ta mwĩki mũno na Paũlũ ũrĩa ũkoragwo e producer gakakana bani matũ mahana ta mamwenjerere mwenjerere ũrĩa mokaga na gatonye na tuo tũitho karabucabucia ta wahianyũ wahianyũ ũrĩa warehaga twana hĩndĩ ĩmwe tene woi. Wĩcibica. Ndiũ kana nĩ tondũ amenyete gũikara na twana rĩu karabucabucia ta wahianyũ mena twana no iniũrũ nĩ rĩaku Paũlũ iniũrũ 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 nĩ rĩaku na ndirege. Yeah, no kũgũrũ rĩ nĩgatonye karaihũka kana ka kana ka moko ũmwe na nuthu na karekĩra kĩratũ namba inya. Nĩ makũrũ kwaraiha. Kũu akĩrĩ kũgũrũ kũraihu biũ kũgũrũ nĩgatonye. Kwa left kana kwa right? Kwa left. Ĩ kwa right. Kena ma left merĩ ngarigwo gaka kana kena magũrũ me ma left merĩ karĩ kajini ta karĩa ka Man Saimo. Gakakana thakame yakwa itiraiguithania ndakanyita karang'ethia gakenda kũnũma na ingĩhĩtia niĩ Saimo njuge nĩ ngũnyua iria kanjũragia ndĩranyua iria kaĩ ndĩ nyau na ingĩhĩtia niĩ Saimo njuge nĩ ngũnyua iria kanjũragia ndĩranyua iria kaĩ ndĩ nyau gakakana bani matũ mahana ma mwenjerere mwenjerere ũrĩa mokaga na gatonye na tuo tũitho karabucabucia ta wahianyũ narĩo iniũrũ rĩraihũkĩte ta rĩa Paũlũ na tuo tũitho karabucabucia ta narĩo iniũrũ rĩraihũkĩte ta rĩa Paũlũ. Rĩakwa nĩ iraihu. Ũngĩkĩnungĩra nginya kwa neighbor we uge ko ũmenye kũrarugwo kĩ kwanja ũrĩa oete igũrũ nĩ ta rĩa ngoni rĩu we na ngoni rĩ mũrĩ kĩrathi kĩmwe. Aeni. Gakakana kena thakame ya chomere njikwe gĩakio gatindaga hau gagĩtheka no kangĩona ndĩna ngita karũgaga no kanyona ndĩna ngita gakanjia kũrĩra na kangĩona taĩri karũgaga na igũrũ no kanyona ndĩna ngita kanjagio kũrĩra. Ũguo hena nginya thakame ya mũikamba ũngĩona gakĩona taĩri gagakenakena gakĩrũgarũgaga rĩ ũcio nĩ kĩoi tena nginya thakame ya kĩoi. Na angĩkorwo nĩ ũrenda skiza tune tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo na watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom ĩna ndeto makĩria. Tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo wĩgwatĩre skiza tune. Gakakana bani matũ mahana ma mwenjerere mwenjerere ũrĩa makoragwo na gatonye na tuo tũitho Karabucabucia ta wahianyũ na rĩniũrũ rĩgucũkĩte ta rĩa Paũlũ na kũgũrũ kũraihĩte ta gwa gatonye nakĩo kĩga nĩ ta kĩa Jefu ũrĩa ũrehaga kĩgwa kana kena nginya maco Kiuga kiuga. Ini kiuga kenda uga Kiuga. Ti kiuga ũrona kena nginya maco Kiuga kiuga rĩu nĩ kena icoka kiuga Kĩrũgamo. nĩ Jefu kĩrũgamo akĩrĩ Jefu ũrĩa wa kĩgwa kana nginya karararama Karaiga kĩgwa. Nginya gakĩrĩra na nĩ kana ka mwaka ũmwe na nuthu toka gũthũ na nĩ kairĩtu kwanja Kararĩra na mbĩci. Na kararĩra na mbĩci. Gakakana ngũkarera tondũ nĩ ngwendete wenda ng'ombe no nginyagia wende ona mũkwa ndũkanjĩre atĩ bũri gatũkĩtie ndandio na nĩ kaba ũnjĩre gatũkĩtie maitũ ũranjĩra ndigamake gatũkĩtie ndandi ndandi mwangi nĩ mũhoreri na ndarĩ ngũĩ ona kaba uge kahana maitũ wa njirũ ũcio nĩwe wahũraga kandĩa na magego. Gakaka na bani matũ mahana ma mwenjerere mwenjerere ũrĩa mokaga na gatonye na tuo tũitho karabucabucia ta wahianyũ wahianyũ ũrĩa warehaga twana hĩndĩ ĩmwe tene narĩo iniũrũ karĩgucũkĩte o ta rĩa ngoni ngoni ũrĩa mokaga na gathaiya hwaĩ-inĩ. No Sumairu kene ya gathaiya kena Sumairu ya gathaiya handũ na kũrĩa njaro kũhana gagatũrĩra njaro atĩ nĩ kũrĩra kararĩra. Gakakana bani ngũkarera tondũ nĩ ngwendete wenda ng'ombe no nginyagia wende ona mũkwa. Gakakana ngũkarera tondũ nĩ ngwendete wenda ng'ombe no nginyagia wende ona mũkwa. Kana Paũlũ nginya wainũka rĩ producer waigua nĩ kana konja ka mwaka ũmwe na nuthu. Ona Wangari nĩ agĩrwo nĩ mũndũ wa materu. Ũyũ ena materu manene agĩra Wangari. Tata ũyũ ũyũ rĩ ũyũ ona harĩ kana gaka rĩ Simorongaro mbigi ngondo nĩ ĩno ũyũ ũyũ ona ndakĩona kana kau rĩ nĩ ka Wangari kau tũraria ũhoro wako ndona ũyũ wa materu teho kana imagine nĩ kairĩtu ka mwaka ũmwe na nuthu Paũlũ na kena njuĩrĩ ici cia njegeke kairĩtu ka mwaka ũmwe na nuthu imagine etagwo Jesam. Etagwo Jesam. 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 Haiya. Gakakana bani matũ mahana ma mwenjerere mwenjerere ũrĩa mokaga na gatonye na tuo tũitho karabucabucia ta wahianyũ narĩo iniũrũ rĩgucũkĩte ta rĩa Paũlũ no kũgũrũ kũraihĩte ta gwa gatonye kĩrũgamo kena hinya ta Jefu wa kĩgwa. Kana kahana ta kwayaga mahiga kena nginya icoka na kena mwaka ũmwe na nuthu arabu rĩu ndoka ũtukũ rĩngĩ nyuma wĩra na ũrigwo na mũthenya gatindaga gakĩrĩra kũu gatinatinda getoro rĩu ndoka ũtukũ rĩ ndauma wĩra nĩ ndĩ mũhũtu ngaigua nĩrenda kũrĩa o hĩndĩ ndekĩrĩrwo ndĩe rĩ gaka gaikara thĩ ũrĩrĩ onako karĩe thaa mũgwanja cia ũtukũ na niĩ nyuma kũhũra ngita na nĩ kararĩte gagĩkoma. Gaka nĩ kana bani woi. Na ngũririkanie kũrĩa gwa star 292 hash andũ no indo maregũrĩra Waikarĩte hau. Nĩ haku ikara o hau. Star 292 hash. Ngwĩrire kũu kwĩna kila kĩndũ na bei ya thĩ mũno, bei ya mũhuko waku. Ĩno ti bei ya mũhuko waku, ni bei karibu na bure. Kĩnuthia wa DSTV no star 292 hash. Wale njũĩ ũngĩenda ng'ombe kana itangi. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Monica Wanjirũ. Njerũ. Monica Wanjirũ, Njerũ. Ĩĩ. Rĩro nĩ agũrĩra thimũ. Haiya. Na ciringi 28 peke yake. Nake mũndũ ũgwĩtwo Isaac Kariũki. Ũyũ nĩ acanũka. Ũyũ nĩ atũthikĩrĩirie. Athiĩ harĩa he itangi. Haiya, itangi handũ. Itangi rĩa ngiri 35. Ũcio sawa. Nĩ athiĩ na Kariũki. Arĩgũra ciringi 54. Kũrĩa gwa star 292 hash. Ngũrire itangi ona harĩa ha stoko. Stoko gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraingĩra kuo. Koguo ingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu na ngũrire ũrahinya star 292 hash. Nonire mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Manyarĩ agĩcineana rũcinĩ. Aneanĩte. TV, thimũ, shopping voucher. Na itigarĩte ici ciothe nĩ aneanĩte? Ndo. Ici ciothe itigarĩte gũkũ rĩ. Na bado no akũneanĩte. Ici akĩrĩ cia kũrĩrĩmbũka rĩu. Ici nĩ citũ cia kũrĩrĩmbũka. Aya, ndĩrona nginya ndũraririkana ĩno microphone ndĩrona haha. Ĩtagwo microphone. Microwave. Microphone nawe. Ĩtagwo microwave. Neno nĩ ĩrĩa 3 in 1. Ĩna nginya grill, no ici nĩ nyama. No ici nĩ nyama. No ĩ bake. Nĩ oven by the way. Na tũramĩneana oro rĩu. O rĩu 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 rĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Njambi wa Ngara. Nĩ atwĩra tũthiĩ tũkwamũre. Njambi wa Ngara. Nĩ matũrĩa kwa mũhandũ. Nĩ tũroka. Atũkwamũre. Wĩharĩrie, wĩharĩrie. Na kariboti karĩa aranjĩragĩra. Tũroka kũgĩra. Ũguo ena mũrigo witũ. Tũroka kũũgĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Lilian Wasaki Electricals Dandora Phase 4 Destiny Court ako present sana. Atwĩra kũu kwamanĩrĩirie kameme pio. Asante sana. Titus Wangasi nake harĩa Sabezi arauga kũu tũmeme twanĩrĩirio nginya Njũgũna wa Ngũkũ ahingũrĩire kameme hau. Njũgũna wa Ngũ Shen Butchery, mheshimiwa mtarajiwa kũrĩa Limuru. Asante sana. Tawara wa Gĩkũni nĩ akũgeithia. Mĩtambo-inĩ sana. Asante sana. Njũgũna Mũchemi nĩwe mtarajiwa kũrĩa Limuru. Mheshimiwa, asante sana. Arauga atĩ tũthikĩrĩirie wega. Ona mũndũ ũgwĩtwo Ndetua kana Gatetua. Duati wa Mũgũiri. No ile chama yetu na tuko kadi. Tuko kadi. Na tũtiraira ngoro. Atĩ tuona mũndũ. Aza. Ai. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph Nyaga kuma Donald Surveys Kerugoya, asante sana. Ona mheshimiwa no ngarire ndakĩmwĩra ndakagerie kuga ũndũ ũngĩtũma anjie kũira ngoro atuona. Kũgĩa na kĩng'iria. Na mũndũ ũgwĩtwo Wachira wa Salvid Kiambu Road. Nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno Mr. Wachira. Na ikanjĩra Stacy agere hau. Nĩ akũmũbanga. Wakĩirwo wa Mũrera kuma Kibo. Mĩtambo-inĩ mũno. Matangi Road. Tuko mitamboni sana, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Sir Nixon Mburu wa Ndugire kuma kũrĩa Kindaruma. Ndamuona. Na mũndũ ũgwĩtwo wa Juda wa Teto wa Magana. Asante sana. Ketu wa Taku mwanake mĩtambo-inĩ mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Michael wa Gatheti. Michael wa Gatheti. Na atumia ake atatũ. Pamoja sana na matirũaga. Huyu ni master. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Hook. Nĩakũgeithia mũno. Ndageithĩka Dr. Hook. Kwa mitamboni sana. Na ngũririkanie kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya Sokomuru nĩ star 292 hash. Na ũmũthĩ ndakwĩra indo irarekererio kũrekererio. Na ndakwĩra thiri. Harĩa he stoko na itangi. Hatirathio mũno. Hatirathio mũno. Ona ha nduthi ũmũthĩ. Au ndigwĩciria he mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũigĩrĩra. Na ũmenye nduthi ĩno nĩ ya mũigana wa ciringi ngiri igana rĩa 50. Imagine. Na nduthi ĩno no iganĩre mũhuko-inĩ waku. Haya. Na gũthũka kuo oro rĩu star 292 hash. Aniĩ ngeka ũmenye nĩ ngwenda ũtige gũthimagĩra wendo na kaiyũri ũnyinagia gĩcandĩ atĩa ta mwana wa ndigwa kana tarĩ wenda ciarĩirwo ũnyamaragie. Yeah. Aniĩ nĩ njũĩ kuma waciarwo ndũrĩ waringwo itherũ nĩ mwanake tiganie baba wanyu nĩ mũthomi na maitũguo taguo rereirwo kĩhonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ. Yeah. Gwĩka ihĩtia rĩa mbere rĩu ti ihĩtia mahĩtia nĩ gũcokera no Ngai nĩ wendo wona waga kũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesũ na nyina Maria. Yeah. No honoke hangĩgĩa kĩrĩkanĩro atĩ wona ndahonoka nĩ ũgatuĩka wakwa na no twambire tũkandĩkanĩre gwa cibũ na nĩguo mwagarũrũka muonane na watho tũthiĩ gwa cibũ rĩbũthũ ĩ harĩa ngũrio nditũ kana tũthiĩ gwa cibũ maina harĩa kĩandege ĩ twandĩkanĩre. Baba wanyu aranjĩkĩrĩire kabiũ hĩndĩ ĩrĩa kanyona anyua kandatha na mĩguĩ maitũguo arericũkirwo ta mũka wa Loti aranganire ta Petũrũ agĩka na Jesũ maita matatũ. Nĩndarĩtie mũhunjia wanyu ũrĩ kwenda aranjĩrire itome ndaimono acindwe hiti hũnu ĩtaga hiti ũtu ngoroku tondũ nĩenyitĩire wake etereire o muoyo mwaneki wa makirini wai nĩwaigua geithĩria Kristo mũhura e hau rũmenye. Yeah. Ona ndi wa citirasi nĩenyitĩire wake etereirio muoyo. Nĩ kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua maĩ njũrie Ngai wakwa kĩũria ũranyarira nĩkĩ kiugo kiugaga ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai koguo ndũrĩ wamũmenya korwo ndũkũnyenda. Yeah, aia. Aniĩ korwo no ũnjĩke beba wetwo nyina wa Wanjirũ na maitũ no akene hakorwo he mahĩtia niĩ ngetetera igũrũ tondũ nĩ Ngai waigire wendo nĩ rĩathani. Yeah. Angĩkorwo ndũkũigua mahoya makwa nĩngũnyua ndawa ya mbĩa tũkonana igũrũ ũgakora hingũrĩte bairo ya thitango na wa ibuku-inĩ rĩa muoyo ũgakorwo ũtarĩ ho. Yeah. Aniĩ korwo no ũnjĩke beba wetwo nyina wa Wanjirũ na maitũ no akene hakorwo he mahĩtia niĩ ngetetera igũrũ tondũ nĩ Ngai waigire wendo nĩ rĩathani. Yeah. Yeah. Angĩkorwo ndũkũigua mahoya makwa nĩngũnyua ndawa ya mbĩa tũkonana igũrũ ũgakora hingũrĩte bairo ya thitango na wa ibuku-inĩ rĩa muoyo ũgakorwo ũtarĩ ho. Aĩ. Ah. Yeah. Aniĩ igua wega aniona waga kũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesũ na nyina Maria aniona waga kũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesũ na nyina Maria. Aĩ. Yeah. Korwo wendo nĩ rĩera niĩ ingĩakuire tene tondũ wendo ũcio waku thimagĩra ta ndawa wendaga rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci wendaga rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa kona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa kona nja ũrĩa ũkwendete ĩni haya. Wendo nĩ ũrimũ mũru wendaga ũtakwendete wagage toro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ irio igacama tĩriũ kahenja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete irio igacama tĩriũ kahenja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa kona nja ũrĩa ũkwendete. Mzaya bearikirie kidogo anyue tũmaĩ nĩ tũracokereria oro rĩu gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ no ririkane kũingĩra thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa kũngũĩrio nĩ star 292 hash wainya star 292 hash nĩ ũkũreherwo indo iria ci thĩinĩ wa thoko ahota gũkorwo nĩ ũkũinũkia TV ũinũkie ng'ombe ya gũkama ya grade ya mũigana wa ciringi 120,000 kwĩna nduthi ya mũigana wa ciringi 150,000 kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ũmũthĩ rĩu tũtiraheana bill ya mũtumba ũmũthĩ tũraheana stock ya wĩra ya 50,000 ya 50,000. Ũrĩa wĩkaga kana nĩ kũrĩma kana nĩ gwĩka atĩa kana nĩ nduka wendagia kana nĩ botiki kana nĩ marĩ marĩ kana nĩ mũkawa kana ũkoragwo kũrĩa kwa karibuni karibia karibia customer hao wenye wako nje ya duka kwenda nayo ndio pesa weragwo wenye wako nje ya duka ni matapeli ni matapeli no nko nĩ ũbatiĩ ũndĩhage onda kũrĩhana nĩ kũrĩa ũndwaraga ũndwaraga nginya kũndũ tũngĩgerwo ngero star 292 hash. Kaende kaende solo rhythm bass Amokera Reremboka Overdrive o muthenya wa Jumamothi cihata thaa inya rũcinĩ cemania na Mr. P Paul the producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karia magĩkũrehera rwĩmbo Rũmerete marũa kuma tũnyai nĩathũkire kũiguoyo na mũkaweni Njĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ ũigue Reremboka Overdrive. Hii ni moto. Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Alan Njenga kuma Nibs Technical College. A great philosopher oigire atĩrĩ, optimism is the faith that leads to achievement. Nothing can be done without hope and confidence. Nĩ ngwenda kũmĩrĩria anake na airĩtu aitũ ndĩmere atĩrĩ, mahinda maritũ matitũraga. Ndũgakue ngoro nĩ kuona andũ mathomire na matirĩ mawĩra. As the Bible says, time and season belongs to God. Do your part and remain focused. At Nibs Technical College, you have a chance to rise again. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta journalism and media studies, computer science, fashion and interior design, international hospitality management, international tours and travel, kothi ya CPA na ATD na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere Thika Road Campus Kibo ona kana gũkũ Nairobi Agro House Ngoroba ya gatatũ ona kana Ongata Rongai. No ũtũhũrĩre thimũ 0 1 100 kana ũtũme message ya WhatsApp 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Mambura-inĩ maya ma Easter, thondeka memories ũgũtũra ũririkanaga na Samsung Galaxy. Kuma Samsung Galaxy S o nginyagia Samsung Galaxy A series nĩ thimũ cirĩ na maũthĩ matiganĩte gũtigĩrĩra atĩ ũrĩ na memories iria ũgũtũra ũkenagĩra. Mambura-inĩ maya ma Easter, tigĩrĩra nĩ watuga arĩa wendete na Samsung Galaxy. Experience life the Samsung Galaxy way. Cera nduka iria igũkuhĩrĩirie cia Samsung ta Masons Samsung Shops Thika, Likan SES Ruiru, Nakuru Samsung Shop, West Wings Mobile Nyeri, Tech Square Nanyuki na Telefonica Murang'a. Samsung Galaxy, for moments that matters. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko. Nĩariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩndĩrahungurĩra mũkuru-inĩ ũrĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩgũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcihoreragia. Nĩguo gwĩkĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 860 star 380 hash. Easter Weekend, Jumamothi mweri ya April, Kegwa Super Outdoor Arena, Moikari wa Juja na kuria kuri gicairie Kegwa Super Outdoor Arena live kuria Maxland Hotel thiini wa Juja City Mall. Rwimbo rũringithio nĩ Gathe wa Jerry, Salemian, Mike Mfalme nake DJ Karis agũtukanĩrie nyĩmbo. Niĩ First Officer Jeff Njoroge tũhihe Kegwa. Kiugo iria cirĩ ngoro-inĩ. We mwendwa ta ikara thĩ ũnjĩre ũrĩa sweet ũranjĩrĩte ira. Cege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage. Tucemanie Jumamothi tarĩki 4 April, Easter weekend, Maxland Hotel, Juja City Mall. Kegwa kũhihwo mũrio live on Kameme TV na Kameme FM. Gũkenanĩra, gũtheka, tũkeng'aũrĩra, tũkagayana rũcinĩ rũiyũirwo nĩ gĩkeno, nĩ tondũ mahinda marĩa mega mũno nĩ marĩa tũgayanaga tũrĩ hamwe. K24 TV, our shared experience. Bengi ya NCBA nĩyo bengi ĩtongoretie guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Aya nao makũrehagĩra motungata ta M-Shwari na Fuliza. NCBA magũtungataga ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, kana nĩ wabici, retail shop, ona kana nĩ rũgendo rwaku rwa biacara ũrambĩrĩria. Kũmenya mĩingĩ mĩgiĩ NCBA nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũgua men na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kang'ethe no ũretherete mũndũ ndangĩrotuma mjei nawe. Ai, to gũkĩgeria men oni njeri harĩa mani nĩkĩ wĩ kũngũ ndũthi wĩyarie men kĩ kũngũ gũkomia matũ. Ai man, ndĩrathira nĩguo ndĩranunga thigino. Ĩyo njegeke ĩranunga ĩratogota ta ĩno ĩna ndimũ. Kawĩthambaga na kĩ men? Gatarĩ gĩthabuni kĩgĩ ngũraga harĩa hawa macemani. Ai we, mũndũ endaga gwĩthamba na sawa. Hey, sawa nayo rĩu nĩ ndũ nayo. Tũticemanie mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũguo men na Coconut ũmenye maingĩ. Kong'o. Oi. Aca tiwe, nĩ Kang'ethe ngwendaga. Woi, nĩ gagĩthiĩ ũguo. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme Kayũ ka Mũingĩ thĩinĩ wa Media Max Waves. Download app ya Media Max Waves o rĩu ũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme Kayũ ka Mũingĩ hamwe na tabarĩra wendete ta Arahũka, Canjamũka, Kwĩgangara, Hũmũka, Therera, Weitũrũre, Kwĩgagũra Kĩroho, Kĩgoco Night Live, Njanjo ya Mũtũrĩre, Rĩrĩ Mbũka, Nyama Choma Mix, Mwĩnjoyo Part Time, Mũgithi Itaha rĩa Muoyo, Ndigithũ ya Kĩgoco, Cocktail Sunday na Kameme Country. Ũrakenera tabarĩra ici ciothe na mĩago ĩngĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Media Max Waves. Download Media Max Waves ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store. Media Max Waves, more sauti, more you. Kayũ ka Mũingĩ. Kuna siku maumivu huja bila warning. Maumivu makali ya kichwa, jino, mgongo, mwili kuuma wakati wa mwezi, yanayokuzuia kuendelea na shughuli zako za kila siku. Kwa maumivu makali kama haya, jaribu Panadol Extra. Teknolojia yake ya hali ya juu ya Optizorb husaidia kupunguza maumivu makali haraka na ina nguvu ya kupunguza maumivu mara tatu zaidi ya paracetamol ya kawaida ili upate nafuu. Jaribu Panadol Extra leo. Inapatikana kwa shilingi 20 tu kwa pea. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Soma maelezo kwenye pakiti. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Gold Saving Account, ũingĩre ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings, family holiday, ona kana nyũmba ya one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Kaende kaende solo rhythm bass amokera Reremboka Overdrive o muthenya wa Jumamothi cihata thaa inya rũcinĩ. Cemania na Mr P Paul the producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karia magĩkũrehera rwĩmbo live. Tũmerete marũa kuma tũnyai nĩathũkire kũiguayo na mũkaweni Kĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ ũigue ije nigina nyako materina Amaho nĩ thengio ndeto iria twarĩirie gatũyũ itikanyuma kĩoko. Reremboka Overdrive. Hii ni moto. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Welcome back. Nigetwo Mr P kana Paul the producer. Na nigetwo Wangari wa Macharia. Na niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa cũcũ witũ. Asante sana Wangari, mbũtũ ici cia Revision na KCB wĩhotanĩre. Revision na KBC ũrabatara kũhingũra KCB, KCB. KCB nimesema? KCB. Oh, KCB. Ũhingũre account ya gold saving account gatagatĩ ka rĩu na nginyagia April tarĩki 26 ũdeposit kuma ciringi 5,000, na ũngĩkorwo ũrĩ na account ya money market fund no wĩkĩre kuma ciringi 2,500. Na no ũtuĩke mũhotani wa one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana wĩhotanĩre nuthu mirioni thĩinĩ wa account yaku ya money market fund. Na money market fund twakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ account ĩrĩa Wangari wĩkĩraga mbeca igathiĩ na mbere na gũciara. Rĩu nĩ ũraimagine wĩkĩrĩirwo nuthu mita kana nuthu mirioni, ndio kuona nĩ watonga. Mũno biũ. Koguo ambĩrĩria gũ save ũmũthĩ na KCB Gold Saving Account. Na tugaga KCB for people, for better. Na mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. BCLB number nĩ 0000329. Cio nĩ twarĩkia. Nĩguo. Kũrĩa gwa Facebook ndĩrona andũ marathiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Nĩ kwamba gũtambũra maigana ũna. Facebook kũrĩa gwa Kameme FM official mwena wa Facebook, reke tũkinye kuo. Haya, tutanakinya kuo ngũririkanie nakuo kũrĩa gwa star 292 hash, ĩyo nĩ thoko ya Sokomurwa. Na ngwĩrire kũu indo nĩ nyingĩ. Oh, yes. Na kũingĩra thĩinĩ wa thoko nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tondũ ũrahihinya star 292 hash. Star 2 star 292 hash. Wahihinya ũguo rĩ, ĩrakũrehera indo iria ci thĩinĩ wa thoko. Nĩguo. Kwĩna TV ya mũigana wa ciringi 25,000, kwĩna ng'ombe ya mũigana wa ciringi 120,000, shopping ya mũigana wa ciringi 15,000, kwĩna nduthi ya 150,000, kwĩna stock ya 50,000, na kwĩna thimũ ya 30,000, na oho kwĩna itangi rĩa maĩ. Nĩguo nĩguo. Na indo ici ciothe ũracigũra na thogora wa thĩ mũno makĩria. Ta rĩu angĩkorwo ũrenda kĩndũ ta itangi rĩ, ũgũthiĩ harĩa ũhihinye number 7. Wahihinya number 7 rĩ, kĩngwĩra itangi ĩranjenderia atĩa? Wahihinya number 7, kũndehere oro rĩu. Ona itangi ĩranyenderia mbeca cigana? Ĩrakwenderia 50 bob. Ciringi 50. Topini yaku ũgwĩkĩra? Nĩguo nĩguo. Ĩni? Yes. Ehe. Ũka mwena ũyũ. Pini nĩ thiri. Na tũgatĩka studio gũkorwo na other successful bidders makĩrĩ gũkũ. Nĩguo nĩguo. Tũmenyane nao na tũmenye nĩkĩ magĩra gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Aya maingĩrire thĩinĩ wa thoko. Nũ ũragũrire nĩ ũrĩa? Gwĩciria ũrĩa tũkwanjĩrĩria nake wĩ kwa redio wĩ gwa kameme ma amakire ĩ. Ũhoro waku? Mwega biũ. Kwĩrĩria microphone kidogo, mababatirie mababatirie microphone ũguo kidogo, babatie microphone. Haya, kuhĩrĩria mic. Ĩtagwo atĩa? Lucy Nyambura Mukuna. Lucy Nyambura. Ĩĩ. Breathe in, out, bas, rĩu twĩ sawa. Ĩĩ. Atĩ wĩtagwo atĩa? Lucy Nyambura Mukuna. Kuma kũ? Njikaraga Thika no nyumĩte Murang'a kũndũ gwĩtagwo Kĩa wa Mbogo. Kĩa wa Mbogo? Ĩĩ. Kĩa wa Mbogo ĩkũ? Ĩĩ, Rwathia, Kĩa wa Mbogo Kangĩma. Rwathia. Ĩĩ. Rĩu we nĩ waingĩrire thĩinĩ wa thoko? Ĩĩ, ndaingĩrire ngĩthaka 2 star 2 299. 292. 292 star. Hash, na nĩ ma. Tiga kũmaka, gũkũ andũ matihũraga, gũkũ nĩkuo gwa kameme. Ũkĩhinya star 292 hash. Ĩĩ. Nĩkĩ wethaga thĩinĩ wa thoko? Microwave. Microwave. Ĩĩ. Warĩ na bata nayo kana no kũgeria wageragio No ũguo? kũgeria. Ĩĩ. Wageretie maita maigana? Ndageririe, ndageretie thimũ. Ngĩona ĩna nĩ ta ĩrĩ na competition nyingĩ, ngĩona ngerie ka microwave gatiarĩ, ngwĩciria rĩu hĩndĩ ĩyo yarĩ yakwa. Ehe. Ũgĩcoka ũkĩhũrĩrwo nĩ customer care. Ĩĩ. Magĩkwĩra ũgĩre. Ngĩre. Wagĩra ũgĩka atĩa? Andũ a kũgĩra ũgĩka atĩa? Ngĩtũmana. Ehe, ũgĩtũma ũ? Ngĩtũma mũthuri no akinyirie ũtukũ. Ehe. Akinyire kũ ũtukũ. Akĩaga kũgĩra. Ũyũ mwĩnake nũ? Nĩkĩo ndagĩrwo ũmũthĩ. Ũyũ mwĩnake nũ? Nĩ my sister. Ake tũgeithio nake. Nĩronania nĩ mũkenu mũno gũka gwa kameme. Etagwo atĩa? Wamũrĩtwo njĩtagwo Wangũi. Wangũi. Yeah. Wĩ sister ũyũ? Rĩu nĩ my sister. Ehe. Mũrehire tondũ ndĩramwĩraga acio nĩ mĩkora nĩ gũkorwo nĩ mani. We nĩ ũramũtaraga ũhoro wa Nairobi. Ĩĩ, ndamũtara ũhoro rĩu ndamwĩra acio marawĩtĩra microwave nĩ koni mani. Ũgũthiĩ kũinũ, ũgũthiĩ kwendio cakahora. Ehe. Wamwĩra rĩu ũmũrehe. Ndamwĩra ndĩmũrehe. Rĩu we nĩwe bouncer. Rĩu nĩ niĩ bouncer. Ndũkamake ona haha ũmwe wao nĩ bouncer. Na wakena nĩ kuona mũndũ ũgwĩtwo Prince Simon. Ĩĩ, ndĩramuona Prince Simon no kũigua njiguaga. Ehe. Arĩria haha microphone-inĩ. Mara kũmũigua nĩ mũiguaga. Ehe. Rĩrĩa ndakenu nĩ gũkinya gwa kameme. Ehe. Mwĩkaga wega andũ a kameme. Ũyũ nĩ wamenya nũ? Aca no anjĩrire. Aya, nona Stacy ũrĩa ũkũnjũragia. Ĩĩ. No ũcio. Okay. Ehe. Nake tiyo Wangarĩ. Ũcio nĩ Wangarĩ. Rĩu rĩ, ndũkĩgeithanie. Aya, ndĩrenda kũgeithia andũ ake a Wambogo. Nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ, ndĩrenda kũgeithia mami witũ, baba witũ, my sister egũrwo Wetagwo ai. atĩa? Nĩwe waiga- Oh, my father etagwo Mũkũna. Mũkũna? Ĩĩ. Kuma kũ? Kuma kĩa Wambogo. Nĩ oĩkaine Mũkũna? Ah, Mũkũna wa Lea. Mũkũna, airĩtu aku me gũkũ. Mũkũna wa Lea. Ĩĩ. Bamĩrĩ ya Mũkũna nĩyo ĩratawara gwa kameme thaa ici. Kameme ũmũthĩ. Ehe. Yo mamu ĩtagwo atĩa? Na my mother etagwo Mary Wambui. Na my sister etagwo Ann Karũngari kũrĩa Rwai. Family itũ nĩ nene mũno. Na my friend ũngĩ wĩtagwo Wanjikũ e kũrĩa Juja Farm. Ĩĩ. Ithe wa twana twakwa nĩ ageithio. Ithe wa twana. Iye. Na nĩ kũrĩ andũ wega. Master. Ithe wa twana Thank you, twakwa. thank you. Nĩ ũkũmwĩta rĩtwa kana Ndikũmwĩta rĩtwa. etagwo atĩa? Twĩre. Ndikũmwĩta, Twĩre tu. ndikũmwĩta, ndikũmwĩta ũcio ndekugwo. Ehe, etwara- Ĩĩ, nĩ arĩũka. Mwĩna twana tũigana nake? Aya. Ĩyo nĩ thiri. O nĩ thiri? Ĩĩ, rĩu andũ othe arĩa maratũthikĩrĩria nĩ twamageithia. Ĩni. Ithe wa twana twake rĩ. Ndangĩrwo twake nĩ tũigana. Tũtitaragwo. Ciana ititaragwo. Ĩĩ, ititaragwo. Aya, gĩtũrengere mwene microwave. Rĩu rĩrĩa ndakũhũrire thimũ waiguire atĩa? Kana onawe wambire kũigua ai? Ndietĩkĩtie, ndietĩkagia. Ndetĩkagia? Ĩĩ. Rĩu rĩ, microwave nĩyo ĩno. Rĩu onawe ndĩrenda gũkũhe kanya ũgeithie andũ maigana ũna. Onao maigue uma gwa kameme. Ĩĩ nĩ ngũmageithia, ngeithie mami witũ Mary Wambũi, Ekĩa wa Mbogo na Wilson Mũkũna wa Arĩa, Ekĩa wa Mbogo, sisters ciakwa othe na brothers ciakwa othe na mother in law. Ĩĩ. Mageithĩke mũno. Ĩĩ. Mũthuri ithe wa twana Ethika ndamũgeithia. Onake aikare ũguo. Ĩĩ. Ndekũgwetwo. No, ĩĩ, ndikũmũgweta. Oye. Aya kwa mũkũna matirĩ itherũ. Nĩ ũru. No nĩ ega, no igua nĩ maratambũra kĩ? Nĩ ithe wa Ithe wa twana, twana. yes. Nĩ kũrangĩra, nĩ kũrangĩra, nĩ maiyagwo. Ehe, aya nĩ matambũraga. No O, ithe wa twana. Arĩa angĩ maigaga nĩ arangirwo. Ĩĩ, mauga nĩ akinyirwo nĩ kĩrori. Aya maratambũra makaiga ithe wa twana twakwa geithĩke. By the way rĩ, nĩ no akorwo rĩngĩ rĩ, rĩngĩ rĩngĩ ti mũthuri waku kana nĩ mũtikaranagia, no nĩ ithe wa twana twa. Ona no akorwo nĩ wene, no nĩ ithe wa twana twa. Ĩĩ, kana akorwo rĩngĩ nĩ mũthuri wene, no ithe wa twana twa. Ĩni. Ĩĩ, nĩ wega kũmũtambũra. Kwa mũthuri wene. Gũtirĩ mũthuri wa o wa mũndũ. Mbere. Ithe ũrĩa ũngĩ nake. Ta rĩu niĩ ndĩkĩrĩ mũthuri wene, kohanaga atĩa we? Ona niĩ ndĩ wene. Aya, rĩu wetagwo Stacy. No ũcio gũkũne na nĩ nditũ, anga nĩ tũirie Stacy. Nĩ Woi, nditũ. woi, woi, maitũ. Na nĩ nditũ, ĩno nĩ microwave na nĩ 3 in 1. Nĩ nditũ mĩnyite wega. Rĩu nĩ mwakena gũka gwa kameme. Twakena Ĩ, gũka gwa twakena. kameme. Ehe. Ĩni. Rĩu ũrĩa ũragũtaraga rĩu ekuga atĩa? We kwanja nĩ ũingĩrĩte thĩinĩ wa thoko? Andi ndĩingĩra thĩinĩ wa thoko na nĩndona nĩ ama. Ona niĩ nĩngũgeria to mũnyaka ndũngĩmenya harĩa ũngĩkĩgwĩra. Ĩni, ndũgũkĩmuonia ũrĩa ingĩra thĩinĩ wa thoko tondũ we nĩwe kũigĩrĩra. Ĩĩ, nĩ ngũmuonia. Anona hau hena ng'ombe, Ĩĩ. hena TV. Ndahota kũrĩa ng'ombe njoke macinani gũkũ maica ma Nairobi nĩ matũremete. Nairobi nĩ kũritũhire? Nairobi nĩ kũritũhire. Ĩ. Ta gwĩciria tũcoke kũrĩa gĩcagi tũkatue macani tũkĩrĩmaga kagombe. Gwa ithe wa twana kana? Nĩ ũkenirio mũno nĩ hau ha ithe wa twana. Ndirĩ ndona andũ maratambũra ithe wa twana wega ũguo. Arabu angĩrĩa ng'ombe rĩ, arabu angĩrĩa ng'ombe rĩ, angĩkĩmĩtwara okorwo ithe wa twana ndagatinda akĩrehe ng'ombe. Ũyũ nĩwe ũgathiĩ gwakina ng'ombe. Niĩ ndirenda gũthiĩ gwakina ng'ombe, niĩ ng'ombe nĩ ngarĩithie yakwa. We ũrenda wĩikare ũguo? Ĩĩ. Wena masapota haha. Nĩndĩrona marakuonia nĩ kidole. Kidole. Kabisa. Asanteni sana na congratulations. Thank you. Na muthie mugeithie muthuri ucio gwitwo mukona muno. Warea. Mũkona arĩa nĩ akĩgeithio harake wa mbũri, mũthuri wa bata mũno. Mũthuri twendete. Ĩni. We baba witũ. Na muthie mungeithirie maithe ma twana twanyu. Amen. Asante sana. Sasa, thank you. Haya, ĩyo nĩ microwave. Anga na no nĩ nditũ. Nĩ nditũ mũno. Mahingũrĩre hau. Na by the way, matigathiĩ nĩ ngũmanengereria rĩrĩ. Ithiti njetererai hau nja. Matigakĩrũgamio na haha mũrio mwaruta kũ. Ũgene gwa kameme. Asante sana akĩigua mũthikĩrĩria, ĩyo nĩ microwave nĩ yathiĩ. Thengio mũgeithio akĩrumba. Ĩĩ, tũkũmũgeithia mũno. Ũkũhiũhire. Acio nĩ akenu. Nĩ ndakwendete ma ithe wa twana twakwa. Kenete nĩ gũka kameme. Mekũmakaga. Meko nĩ mekuga nĩ cakahora. Kumwĩra nĩ cakahora ũtaimbiwo. No nĩ wega gũkorwo na bouncer ta ũcio. Wenjera aramũragia kwĩ kĩndũ wĩtĩtio, megwĩtĩtie mbia. Ũkoragwo na mũndũ ũragũcanũra. Yes. No matirehia thikũ ici, ti wega gũkorwo wĩ 100%. By the way, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ 50-50. Yes. Tondũ no ũthiĩ ũkore kana wage. Ĩni, ĩno nĩ kanairo. Ĩno nĩ kanairo. Nĩ kĩawara. Ĩni nĩ ekire wega nĩ gũka na bodyguard. Ĩni. Star 292 hash, ona ingĩra kuo no wĩgũrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo TV, no wĩgũrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo microwave ta ĩyo. Kwĩna ng'ombe. Yes. Na harĩ ha stock, nona harĩ ha stock. Ĩĩ. Bado. Stock ya mũigana wa ciringi 50,000. Ona thimũ ndĩrona nĩ mamba kweherera kidogo. Nĩguo. Ũguo wĩbange. Kũrĩa gwa *292 hash, ingĩra kuo wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũtarĩ wonekana. Mũndũ ũgwĩtwo Prince Aimo, wĩbange mwena ũcio twarĩkia kũrĩha mbirũ. Tũrekererie rwĩmbo gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ, gũkũ nĩ mũciĩ. Mwathani angĩũka ta rũciũ no njonoke mũno ngiumbũra ndĩna mĩaka 60 itarutĩire Ngai kanyamũ, nguga nĩ wĩhia wakwa. Ngai, Ngai ndeithia ndigacokere, ndoka ndĩcokerete. Njĩtagwo Maikorwo. Nĩ nyendete Kameme kayũ ka mũingĩ. Tabarĩra cia Kameme nĩ tũigaga kuo mũno. Mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu. Tabarĩra nĩ Rĩrĩmbũka Overdrive ngĩreherwo nĩ Paul producer na Wangarĩ wa Macaria kairĩtu karĩa mũiguaga. Nĩ matũigaga kuo mũno ithuĩ arebi tũrĩ a Ngai. Wakwa Ngai, Ngai ndeithia ndigacoke. Kameme kayũ ka mũingĩ mwago tosha. Ũcio Simon na andũ a kũrĩa mwena wa Facebook ndĩramuona mũtongoretie nĩ wakĩirwo wa Mũrera Mato wa Kikuyu Gatune Honorable Chege wa Kino MCA Roger Wanyama nĩ arĩa maratũrora kũrĩa mwena wa Facebook. Asante sana. Chege wa Kino no mũririkana ũrĩa wokĩte na rĩrĩ agatransforma kũndũ twarĩ thitima ciorire akĩmũrĩkĩra. Nĩ ndamuona Chege wa Kino. Na mũndũ ũgwĩtwo Mũnyire wa Waya nĩ ndakuona na Gacau Gathoni, asante sana, na Abraita Mitch Ibra wa Kino. Simon leta kitu. Ũranegena nĩkĩ na nĩwe wamuonirie kũrĩ mawĩra meraithi matarĩ thitoko thitoko no maguta na gũcanũra njuĩrĩ na nguo miniskati wũikinyĩte o maru. Kayũ koiga mũno gatemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra nginesi na nyama ya gũcinwo na nguo gĩcainĩ no amũragia ciauma kũ rĩu mũhe kabũri. Na nĩ wageithio nĩ Cuhe wa Magi. Cuhe wa Magi ndageithĩka mũno. Na aretia madiaba. Tũkũmũria mathire kũ kana marĩ oho. Arĩkia cukuru amuoire license kĩrĩa matatũ igataga no kĩmwĩra gwe bara bata nĩ arore ake ndĩgathire woiroi na rũgithagie mbũndĩ mamuona magaikarũta. Kahiũ koiga mũno gatemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra nginesi na nyama ya gũcinwo na nguo gĩcainĩ no amũragia ciauma kũ rĩu mũhe kabũri. Kamau Kairo geithania marũrũ-inĩ. Na rĩrĩa ũgũgĩthiĩ kũrĩa kĩnarĩ onakuo geithia andũ mũno. Nĩakĩrutĩte wĩra wa thĩna ũkĩhunyio matatũ yake ndĩngĩrwo nĩrĩaga wĩra. Kahiũ koiga mũno gatemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra nginesi na nyama ya gũcinwo na nguo gĩcainĩ no amũragia ciauma kũ rĩu mũhe kabũri. Anderson wa Poti geithania kũrĩa Rwaka mũno. Gacarage na Rwaka nĩwe warĩ igũrũ ahenio ahenekaga no mũndũrũme waima kũ nĩakĩrutĩte wĩra wa thĩna ũkĩhinyio matatũ yake ndĩngĩrwo nĩrĩaga wĩra. Kahiũ koiga mũno gatemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra nginesi na nyama ya gũcinwo na nguo gĩcainĩ no amũragia ciauma kũ rĩu mũhe kabũri. Aya. Nguo kũrehagĩrwo ĩrĩa yauma fashion akwĩra mwarĩ wakwa ũrorĩma gũkumia arakũheago ngiri ũgatheka mũno nginya ũkĩriganĩrwo nĩ kũmwĩra ĩgitagĩre. Kahiũ koiga mũno gatemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra nginesi na nyama ya gũcinwo na nguo gĩcainĩ no amũragia ciauma kũ rĩu mũhe kabũri. Aya. nyoka no ĩgakũrũma ĩ nĩ waunithirie rũĩ mbura nĩ kura wĩrire mũrigo kĩoha no gĩkĩra njoherera ĩ no nginya ũkorwo wĩtĩkĩrĩte ũritũ waguo kayũ kaĩga mũno gatemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra nginesi na nyama ya gũcinwo na nguo yocaine ndwamũragia ciauma kũ rĩu mũhe kaburi. Mũhecimiwa Njũgũna wa Mũcemi ngeithania Rĩmuru na ngeithĩrio Njeka Kabaki ekũrĩa Rironi mũhecimiwa mũtaranji wa MCA. Ũngĩkarera nyoka no ĩgakũrũma ĩ nĩ waunithirie rũĩ mbura nĩ kura wĩrire mũrigo kĩoha no gĩkĩra njoherera ĩ no nginya ũkorwo wĩtĩkĩrĩte ũritũ waguo kayũ kaĩga mũno gatemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra nginesi na nyama ya gũcinwo na nguo yocaine ndwamũragia ciauma kũ rĩu mũhe kaburi. Na hau mũkororere-inĩ mwethere handũ ahurũke. Mũciĩ ũyũ nĩ ta wa Hutu na Tutsi nginya ndimenyaga ũrĩa ũhikĩtie ũngĩ wanjagithirie thayũ ngĩaga gĩkeno kĩnjigana ciaga gota mairũtũ-inĩ ũherithagia tarĩ o we mũciare ciuma yaku ĩrĩ riko ya gũkuora. Ngwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saizi na figa 80 kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndũnyoneo kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. Ĩni ũkanjetha ĩ ngeretie gũkirĩrĩria ngaremwo kũheaga nderu niĩ ngĩrugĩra na gũkwaragĩrio kirĩte ta bubu rĩngĩ kũnjinũra na mbere ya ciana mũndũ anoga nĩ wĩra nĩ athiĩ ribu ndũkegwatie ta mbura ya rũhuho. Gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saizi na figa 80 kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndũnyoneo kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. Ndeigĩrĩire thĩna ndĩ o mũnyinyi henetio nĩ ngoro nĩ ndagĩa mũka twaikarania kĩgarũrũka ta kĩmbwa kĩanjia rũng'athio ta rwa thata ya ngware na kĩingĩria hecima ndogo ndogo ngĩmenya thĩna nĩ womba gwakwa nja. Gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saizi na figa 80 kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndũnyoneo kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. Kĩhiki kĩega we njũke ngũtice kĩna figa ĩno ĩretwo figa ĩno ya thikũ ici ndĩraiguaga nyaci kĩna figa teyo. He mũndũ waigĩte no ahikie njege kabagi ĩkagĩa kĩgita mĩguĩ ngĩamba gũtukanĩrwo mũndũ ũcio aiga atĩa kumbe onetio thĩna kerira gũciarwo Mũturi wa matunda reke ngwĩre nĩ ũrĩ kanyuĩro menye karĩ rita. Mũturi wa matunda na ũngeithĩrie Ngũgĩ wa Forticom mũno ĩ, no mũrie kana no arendia mĩgũnda. Gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saizi na figa 80 kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ndegerea ya Malaysia kanjaga ta ndegerea ya Malaysia yethirwo ĩgĩethwo ĩkĩnyua kagera. Ndikwĩhĩta no kaba ndore nyiki wakorwo atumia nĩ aya twĩ nao mũndũ taga gwĩciria meciria mega watukĩrĩrwo akauga nĩ ũmbanĩte woka gũgĩkĩa akauga nĩ ũthiĩte kũngĩ roro rĩa hinyarĩte nĩ meciria na mũheria ngĩa ndangĩgiria gũkĩe. Wangarĩ wa Macharia ũnjethere wĩna biga ta ĩyo ndĩraigua ũyũ mũtumia thiĩ ndĩmũtiche ndĩmwenderie guoya nginya acenjie mĩtugo. Waigua tũkĩrwo arũme twĩna thĩna watuona rũmenye gũgĩkĩa matikwenda nĩ kũmenya ũrĩa ũrathiĩ gũkora nyũmba ũinũkaga na ndũngĩũrio watinda atĩa waheo irio nginya ũkĩrĩa no inegeneo kaigua kuma ũthiĩ na ndũkanacoke kana ũrare kũu rũmenye. Gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saizi na figa 80 kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndũnyoneo kanjaga ta ndegerea ya Malaysia. Ndaringaringa mũrango njuria ndũhingũrĩre ndaringaringa ndirica njuria ndũhingũrĩre warega kũhingũra ngũgera ndirica-inĩ woi woi njuria ndũhingũrĩre woi woi njuria ndũhingũrĩre. Julia kũigua ũguo akĩumbũria kĩongo akĩũria no ũraringaringa ndirica ngĩmwĩra nĩ niĩ Saimo wa Makagare nĩ ndĩraigua heho na ningĩ nĩ kũroira woi woi Julia ndũhingũrĩre woi woi Julia ndũhingũrĩre. Kuma ũmũthĩ ndikarĩha nyũmba kũiguanĩrie ngũgwĩta ũkarega kũhingũra nĩũndũ wa ciringi 20 Julia na iria ciakwa wanarĩa wariganĩrwo Julia woi woi Julia ndũhingũrĩre woi woi Julia ndũhingũrĩre. Hingũrĩra. Ngũkũbatithia rĩtwo gũcoka gwĩtwo Okonga wa Nyakonga Konga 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 Julia nĩ rĩa mũico. Yeah. Kuma ũmũthĩ ngũkũbatithia rĩtwo gũcoka gwĩtwo Okonga wa Nyakonga Konga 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 Julia nĩ rĩa mũico. Ai. Oh, Cha! How are you? Nĩtamba-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ciagĩtwo Prince Simon aka wamo na asante sana mũndũ ũgwĩtwo Ngoiri ekũrĩa mwena wa Kabuku pamoja sana na ngũririkanie kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa star 292 hash ngwĩrire kũu indo iregũrĩrwo kwĩgũrĩrwo na kwĩgũrĩra kĩndũ gũkũ ũrabatara kũhinya star 292 hash wahinya star 292 hash ũrareherwo indo iria ci thĩinĩ wa thoko Nĩguo, nĩguo. we no gũcagũra kĩmwe. Yes. Na ngwĩrire indo nĩ nyingĩ ũmũthĩ twĩna nginyagia ng'ombe ya mũigana wa ciringi 120,000 twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi ya 150,000 Nĩguo. twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo itangi rĩa maĩ hena thimũ smartphone Yes. ya ciringi 30,000 kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher nacio rĩu ndĩrona nĩcio cianjia kũrekereria ithaa rĩrĩ. Oh yes. Na ririkana ithaa rĩrĩ tũrorete rĩa thaa 7 nĩ rĩa kũribariba kana rĩrĩa gũbagia thoko gũbagia Kufagia soko. Rĩu nĩ gũbagia kila kitu nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Gathuki mũndũ agĩũka Oke na indo ingĩ. Kĩndũ indo ingĩ mwechece na wageithio nĩ VG Cowgirl. Nimesalimika sana. Maratũthikĩrĩria na gacana gake gegwĩtwo Brayo wasalimike sana. Sasa Brayo. Brayo amesalimiwa na anti anamwagithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Monica wa Monica wa Kariobangi South kwa mitamboni sana mwaniki wa Dania araiga haroka wega ta wega enda kwĩrwo rĩngĩ kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya Sokomuro star 292 hash Nĩguo. ingĩra kuo oro rĩu Yes. ya Saturday ũmũthĩ ahota gũkorwo nĩ ũkũinũkia itangi na itangi rĩrĩ ngwĩrire to nginya rĩũke rĩ itangi Aca. to nginya rĩũke rĩ igũrũ wa mbikabũ. No rĩiganĩre thimũ-inĩ yaku. Ĩni wĩbange na ngũririkanie rũciũ mũndũ ũgwĩtwo Philip Kimani rĩrĩa rĩ rita rĩa mbere Kenya Philip Kimani anyitanĩire na Praise Power Live Recording magĩkũrehera ihinda rĩa gũthathaiya Ngai na nĩkũ Nĩ kũrĩa St Andrews PCA University we na nĩ kwanjĩrĩria thaa 8 nginya thaa 2 na nĩ ũgagĩcemania na ngũthi cia gũthathaiya ta Phyllis Mbuthia, Charles King'orie, Ndigi Thuka, Flo Z, Wangũi, mũndũ ũgwĩtwo Sarah Muirũrĩ, Reverend John Ndung'u, Lois Kim, Paul Waiganjo na mwalimu Elijah. Na MC nĩ Kamau wa Karongo na kũingĩra nĩ ciringi 500 Nĩguo. ĩyo nĩ regular nayo VIP Nĩ ciringi 2,000 na grupu ya andũ atano no ciringi 2,000 Power Praise Live agwĩre nĩ umagarĩtio nĩ Media Max Waves na K24 Plus kabisa kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa yakwĩrwo na hinya kĩ star 292 hash nĩ star 292 hash Ĩni. ũgũre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa wa thĩ biũ bidi yaku yakorwo nĩyo ya thĩ ũkegũrĩra kĩndũ kĩu Ĩni na akorwo nĩyo most unique nĩguo Joramu wa Gĩkomba nĩ ndakuona aiga ndani sana kĩmĩrĩrĩmbũka ndĩrona register yandĩkĩtwo kwandĩkwo nĩguo no rĩu tũkũmĩthoma ithaa rĩrĩ rĩngĩ thutha wa gũthomerwo mohoro star 292 hash ingĩra kuo ahota gũkorwo no ũkũinũka na TV nĩguo na no gĩthio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Mr. Ranji Mr. Ranji nimesalimika sana anjĩraga ithiĩ tũirĩtu tũu akanjĩra gathanga no kwega guothe no kameme na agatura tũmũgeithirie cousin yake etagwo Rajo wa Moses ekũrĩa Ting'ang'a Gaita ndoimaga kameme. Asalimike sana. Na tũgeithirie wife yake. Amwe tũkũgĩra rĩrĩ mĩanga. Mĩanga. Hapo sawa. Yani. Na andũ othe a Gathanga mageithĩke mũno ona hau nduka-inĩ. Na tũgeithirie wa uko. Wa uko. Mwanake ndaimaga kameme-inĩ. Ageithĩke mũno wa uko. Uko aranje. Mũndũ ũgwĩtwo Kabatia. Kabatia e kũrĩa mwena wa Jeremani. Ĩĩ na gatura tũmũgeithirie Mũirũrĩ. E kũrĩa Mazan. Jeremani. Mũirũrĩ geithĩka mũno. Nona mũndũ ũgwĩtwo Chairman BK. Bro BK. Yes. Amũgeithie mũno. Nĩguo nĩguo. Na Pastor Ann. Na mama wa Mboi. Mũndũ ũgwĩtwo Dan e haha. Atũthomere mohoro na nĩ tũgũcokereria na ũririkane kũingĩra thĩinĩ wa thoko ya Soko Murwa. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 2. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Gold Saving Account. Ũingĩre ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings, family holiday, ona kana nyũmba ya one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. You and I go to the ballot today, you will not even get 3 votes. But a corrupt person goes into the ballot and they win election. Sasa mutumia ũraheagwo mwana na haha agĩtwarwo thibitarĩ no tũmũkuire na mũgongo. Rĩu niĩ bamĩrĩ yakwa gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ, ndigĩtwo ndĩ nyiki tondũ rĩu nĩ ndĩnjambĩte kũmeheria. Hĩndĩ ĩmwe ngari cianathiĩ ikagwa haha maĩ-inĩ tũkĩgĩa na thĩna mũingĩ mũno. Nyũmba gũkũ itiraikarĩka na tũkarĩo nĩ rwagĩ mũno. Na niĩ ndarwarire arthritis nĩ gũtobokaga haha ngarĩ gũthigia nduka-inĩ. Andũ arĩa me biacara-inĩ makĩhote kũheo rĩera rĩega rĩa biacara nĩgetha ona makĩnyitĩrĩra bũrũri ũyũ magakoragwo magĩtĩĩra ũndũ ũcio. Ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. President gũtetera tabarĩra cia thirikari cia gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi, nake Rigathĩ wa Gachagua no ararumia atongoria thirikari-inĩ. Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 1 ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho, na ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Amũkĩra ngeithi, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ateteire tabarĩra ya thirikari nene ya gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi, na President akĩaria gũkũ Nairobi augĩte atĩ tabarĩra icio nĩ igunĩte ataaramu gwata namba nene ya mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra mawĩra matiganĩte mũgarũ na muonere wa amwe arĩa augĩte atĩ marĩ na itanya rĩa gũkungia ũteti ũtarĩ na njĩra thĩinĩ wa tabarĩra icio. The debate was, oh, William Ruto is talking about mjengo. Can his children go and work at the mjengo? But good people, explain to me, which is the workplace of the architect and the engineer and the mason and the carpenter? So if you go to university to learn engineering, civil engineering, electrical engineering, and all the other engineerings, mechanical engineering, and architects, the only place you will make meaning with what you have learned is a mjengo. There is no other place. If there is no mjengo, you are useless. It's just as simple as that. Haya, tutige na icio. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua rĩu atinda kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga anyitanĩire na atongoria athiriti ake na kũrĩa mathiĩte na mbere na kũrumia kana gũũkĩrĩra atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio wa mũingĩ, Gachagua nĩorĩtie aikari mwena ũcio matikanetĩkĩre gũgacokia atongoria arĩa maranyita mbaru President William Ruto. Anafuata Kasongo na Waiguru, amesaliti watu ya hapa. Na huyu MCA nataka mambo yake tumalize leo. Huyu MCA aende asiende? Wangapi wanasema MCA aende asiende? Harambee! MCA fagia, si ndio? Acha naitwa Kaberereki. Kaberereki. Kabiriti. Oh, ni Kabiriti. Simuchome aende kabisa, aende asiende. Huyu MCA ni bure, si bure. Sasa nataka hiyo kiti ya Kabereti tujaze, si ndio? Katiguo turehe andu aria marenda gĩtĩ kĩu haha mũmathũrime mũmone mũigue ũrĩa maragia no itua nĩ rĩaũ si hiyo nimewachia nyinyi nĩ inyuĩ mũkanengera MCA ũyũ andũ a Mũrindũko ndĩmũtigĩre hau hau ndĩmũtigĩre itua nĩ rĩaũ itua nĩ rĩaũ niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩ nake mũmbunge kana MCA kana ũ itua rĩothe nĩ rĩa Ihinda-inĩ rĩu Gachagua nĩ okĩrĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ kũmaĩrĩria ũtungata wake gĩturwa-inĩ kĩa Deputy President. Deputy President Bonoko. Soprano ni Bonoko si Bonoko? Ni Bonoko si Bonoko? Sasa juzi pale Meru tulikuwa tumelemewa na wezi. Nikampa hiyo Soprano 10 days apeleke askari Meru. Amepeleka. Wacha nikwambie Soprano, bado sisi tunataka ng'ombe zote zimeibiwa Meru, zaidi ya ng'ombe 12,000 irudishwe nyumbani kwa watu ya Meru. Mimi nataka nikuambie wewe Soprano, nataka nikuambie tunataka wale wa Meru wameuawa, 110 people from Meru, tunapata fidia, tunataka wapewe compensation ndio familia zao ziweze kusaidika. Si ndio? Si ndio? Si mnajua nilikuwa nimepigana na pombe? Si nilikuwa nimemaliza pombe? Imerudi haijarudi. Huyo Soprano ni mtu bure. Ndiye alirudisha hiyo pombe. Yeye akiambiwa kitu na Kasongo anasema yes sir. Ati anasema wewe Soprano kuja hapa kwenda huko Kirinyaga. Nasikia Rigiji amemaliza pombe yote. Ile ingemaliza Wakikuyu. Vile nataka hii Wakikuyu wakwishe, wamalizwe na pombe. Wewe Soprano fanya kila juhudi uregeshe pombe ya kuua watu Kirinyaga. Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Na unajua hiyo mtu, mimi sijaona mtu bure kama supu ya malenge. Si ndio? Kazi yake ati anataka kushindana na mimi. Huyo mtu hata sauti ya kushindana na mimi hana. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni Soprano si Soprano? Hii Soprano ni bure si bure? Sasa tunasema wewe Kasongo na Soprano yako mtaenda nyumbani asubuhi mapema. Haya, aikaria icagi cia Gathoge na PI iria irĩ barabara-inĩ nene ya Mwea kwerekera Embu rĩu nĩ marakaya makĩenda kĩhonia gĩa gũtũra kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩthirĩkanĩtie mĩtũrĩre ya aingĩ na makĩria ciana igĩthiĩ thukuru. Mũtino wa ica ikuhĩ ũrahanĩkire ũtukũ wa ira kũrĩa mũrutwo wa grade ya gatandatũ wa ũkũrũ wa mĩaka 13 kuma thukuru-inĩ wa Kĩaũmbũri arakuire thutha wa kũgũthwo nĩ ngari nini kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũcio ũkĩhanĩka. Ngari ĩyo ĩrateire mwerekera na kũgũtha mwana ũcio arĩ mũkĩra-inĩ wa barabara. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ rĩrĩ ũteti ũronekana gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria a makanitha no marathiĩ na mbere na kũria atongoria a kĩũteti kunĩra tũnua twao ithĩgĩ na kwĩhotha harĩ kũnyitithania a Kenya mbere, hĩndĩ ona thutha wa ithurano nene. Atongoria acio a makanitha maugĩte atĩ nĩ ũgwati mũnene ma atongoria a kĩũteti gũthiĩ na mbere gũkanĩrĩra ing'ang'a-inĩ, makiuga atĩ makoretwo magĩcora mbica ya thoni kũrĩ ciana nini. Riboti ĩno nĩ ya Matthew Ndung'u. Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Goa David Dagana, atongoria a makanitha maugĩte ihinda nĩ ikinyu ateti mekĩre gaturumo ũteti wa gũkanĩrĩra mũingĩ-inĩ, ũteti ũrĩa marauga nĩ ũgwatĩrĩire bũrũri ũrorete kũrika ithurano-inĩ cia gĩbũrũri mwaka ũkĩte. Kwambĩrĩirie kũgĩa na ũrugarĩ mũnene na andũ makambĩrĩria kũgayũkana, andũ makagayũkana na mĩthingi ya ciama, arĩa angĩ makagayũkana na mĩthingi ya ũteti. Rĩu koguo kĩheo ta gĩkĩ gĩũkĩte ihinda rĩrĩ nĩgetha kĩhote gũ organize andũ arĩa maronyita andũ ta Kenya. Kenya tũhote kũmenya ithuothe tũrĩ a Kenya tũrĩ a bũrũri ũmwe tũgĩkĩaria ciugo tũkaragia tũkĩmenyaga ciugo ingĩnyitithania andũ no ti iria ingĩmaraihanĩrĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra ngoga ya ũtungata mũkinyanĩru na wa kwĩhokeka, Thagana na Kĩhĩri Kĩahunjia maugĩte matikũrora bũrũri ũgĩtoberera irima-inĩ rĩa ngahĩha, akiuga nĩmekwambĩka ciũngano cia kwambia kũnyitithania Kenya na kwarĩria atongoria. Tũrenda gwĩtana mahoya national ma makanitha mothe nĩgetha tũcokanĩrĩre ithuothe tũhoe, tũhoere thayũ, tũhoere ũrũmwe. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ kwĩna ũrugarĩ mũingĩ wa siasa, tũtikae kwaria maũndũ ma kũgayũkania andũ na tũtikae gũcocera ngũĩ. Harĩa hothe ũrĩona kamweke ga kwarĩria andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, aria ũhoro wa thayũ, aria ũhoro wa ũrũmwe. Atongoria aya makanitha morĩtie ateti kwambia kwaria mĩario ya gwaka bũrũri no ti kũgayũkania Kenya nĩguo bũrũri ũhote gwĩkũra gĩtaranga-inĩ gĩa kũhotoma guo ũtonga waguo. Tũtikae gũtũma bũrũri ũyũ witũ ũgayũkane na njĩra o yothe nĩ tondũ wa siasa. Niĩ ingiuga reke tũkorwo twĩ very careful ũrĩa tũraria kuma leaders itũ atongoria aitũ, reke twarie kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgũkũria Kenya. Ũmũthĩ ũgũkorwo kuo ũmũthĩ no rũciũ ndũgakorwo kuo, ũgatũtiga moko-inĩ mahana atĩa? Na ciana citũ ona ithuĩ tũkorwo twĩ very careful, aciari reke twarĩrie ciana citũ mũno mũno mũno, nĩ tondũ tũnua-inĩ twitũ twĩ hinya wa kũraga na wa kũriũkia. Handũ-inĩ ha Kameme FM, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Aya macio nĩmo marĩ thĩinĩ rĩa rĩkuoya mohoro nĩ ndauma njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonya wa Mbũngwe Men thinacara nginya thaa inya. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa inya nginya thaa inyanya. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa inyanya nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa inya ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ four times stronger. Kaende kaende solo. Rhythm. Bass. Amokera. Rĩrĩmbũka Overdrive o mũthenya wa Jumamothi cihata thaa inya rũcinĩ. Cemania na Mr P Paul the producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karia magĩkũrehera rwĩmbo live. Tũmerete marũa kuma tũnyai nĩathũkire kũiguayo na mũkaweni Kĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ kũigue Amago nĩ thengio ndeto iria twarĩirie gatũnyũ itikanyuma kĩongo. Rĩrĩmbũka Overdrive. Hii ni moto. Kameme Classifieds. Nĩ wĩharĩirie kuongerera magetha maku? Cagũra Pioneer Hybrid 30G19. Mbembe ĩkũraga na ihinda inini na ĩgakũhe magetha maingĩ. Ũrĩ na Pioneer Hybrid 30G19 no ũgethe mĩhuko 50 harĩ o ĩka na mĩcakwe yayo nĩ mĩnene na koguo baida nayo ĩkongerereka. Pioneer Hybrid 30G19 nĩ ĩkoragwo na mũbebe mũrũmu na ũrĩ na hinya ũrĩa wĩtiragia riũa. Mbembe na mũcakwe cikoragwo cirĩ ngitĩre kumana na gũbutha na kũrĩo nĩ nyoni na ningĩ ũikaraga ũrurĩte mahinda marĩ mothe na koguo ũgatuĩka irio kũrĩ mahiũ. Nĩ ĩronekana Agrovet yo ĩgũkuhĩrĩirie, hũra thimũ 0721896341. Pioneer Hybrid, mbegu bora. Kameme Classifieds. Nĩ wĩharĩirie kwambatĩra ngathĩ ĩngĩ kĩmbeca? Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 50 ya Tower Sacco gũkorwo ĩrĩ gĩtugĩ kĩa mwĩhoko gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Tower Sacco marĩ na assets cia mũigana wa makĩria ma birioni 34.5, na koguo magatuĩka mũruna wa kwĩhokeka guoka nĩ ũigithia kana nĩ gũsave nĩ tondũ wa rũciũ rwa mwana waku na junior account, gũthondeka interest o mũthenya na smart savers, ona kana ũkorwo nĩ gũbanga ũrabanga retirement yaku, nĩ makũrorete. Motungata ma Tower Sacco marĩ mũhuko-inĩ waku kũhĩtũkĩra USSD code star 655 hash, harĩa ũngĩ transfer o nginya 1 mirioni hau hau. Rũciũ rwaku rũrĩ moko-inĩ mega na Tower Sacco. Namba ciao cia thimũ nĩ 0792 333 111 kana ũcerere www.towersacco.co.ke. I won't stop until I found justice. Unapenda kuwatch movies? What do you want, little one? Series? People were going to die! Documentaries? Iran often appears in headlines as a front line of conflict. Ama wewe ni mtu wa sports? Fernandez, Dorgu again. Patrick Dorgu! Oh, he has it! Manze, kila kitu yote we like kuwatch, something fresh is coming. Ni hookup legit ya entertainment na ni mbaya kuruka. Mbaya. Hĩndĩ ĩrĩa ũretha handũ hega famĩlĩ yaku ona kana arata mangĩgĩa na out of town retreat, the Kentmere Club nĩkuo the perfect destination. Kwĩna mĩago ta horse riding, zip lining, archery, kids corner na heated swimming pool. Kenera our African dishes na international cuisines. No ngĩenda kanywaji wĩ mũrũmbũiye, no tũrĩ na iharo cia magongona, tohiki, team building, birthdays, graduation parties na ingĩ nyingĩ, na no tũrĩ na comfortable accommodation facilities. Tũcerere Rwaka Banana, Raini, Limuru Road, kana ũhũre thimũ 0700 171 962. Kentmere Club, fun, comfort and relaxation for the whole family, all in one place. Tama gakua rĩngĩ. Nĩkĩ woraga ningĩ? Gatarĩ gathimũ karĩa gakwa. Kaĩ bado ũtũmagĩra thimũ ngũrũ wa ngarĩ? Ndĩraruta kũ mbia cia kũgũra thimũ njerũ thaa ici? Na nĩguo thimũ ciagĩire raithi. Kũ? Ko ũtaiguĩte ũhoro wa soko murwa? Soko murwa rĩ, nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ na thogora wa thĩ biũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩkana. Soko murwa, ingia ndani ya soko. Tiga gwĩtanga na gathimũ kau gaku gakũrũ, wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria, ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa soko murwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhũthũ, hihinya star 292 hash, ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre pini yaku. Soko murwa, kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. Mũrĩmi, gacĩrithia ũrĩmi waku na cumbĩ mwerũ wa Vital Brokerage kuma gwa Vital Animal Health. Cumbĩ ũyũ ũtũmaga mahiũ maku mongerere iria na mongerere kiro na ihenya. Kũmenya maingĩ megiĩ Vital Brokerage kuma gwa Vital Animal Health, nĩ tũkerahũka na gatonyo wa mbũgua na coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme. Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ, kayũ gaku, uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatĩre gwitũ makĩria, nĩ tũrĩendaga kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we, nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo. Twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo ka mũingĩ. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ ũretha mbegũ cigũkũhe magetha maingĩ? DKC 9089 nĩ mbembe ĩkaga wega kũndũ gũtarĩ na riũa ihiũ. Mbembe ĩno ĩkũraga tene na ĩrĩ na ũhoti wa gũkũhe kuma makonia 40 o nginya makonia 44 harĩ ĩka, na koguo magetha na baida cikaingĩha. DKC 9089 ĩciaraga mbembe igĩrĩ igĩrĩ, nĩ njega hĩndĩ ĩrĩa ũgũthĩa, na mũbebe wayo nĩ ũguni mũnene harĩ mahiũ. Ririkana kũhanda thanda o ĩmwe irima-inĩ rĩayo. Mahinda-inĩ maya ma kũhanda, cagũra DKC 9089. Nĩ ĩronekana Agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Download Farmrise app thimũ-inĩ yaku ũmenye makinya ma ũrĩa ũngĩongerera faida ũrĩmi-inĩ waku wa mbembe. Chagua Decaf, chagua ubora. Kũngũĩra mambura ma Easter ĩno na dekoda yaku ya Star Times. Rĩhĩra marĩhi maku ma o mweri ũmũthĩ wambatĩrio gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ kwa ihinda rĩa mweri mũgima. Kĩrĩa gĩothe wendete kĩronekana gũkũ. Adventures thĩinĩ wa Tonami, Jim Jam, Sea Babies na ST Kids, Blockbuster Movies thĩinĩ wa ST Movies, Z Cinema na African Movies thĩinĩ wa AMC Movies, mwago wa kagi wa Bundesliga na La Liga thĩinĩ wa Sports Life na World Football, drama ta Gangs of Manila na shows njerũ ta It's Okay Not to Be Okay thĩinĩ wa Novela E, reality shows ta Hello Mr. Right thĩinĩ wa Rembo TV hamwe na ikeno cia family yothe. Download Star Times app ũkenerere ibindi iria wendete makĩria na ũstream live channels wĩ handũ o hothe. Star Times, enjoy digital life. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Gold Saving Account. Ũingĩre ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings, family holiday, ona kana nyũmba ya one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB for people for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Kameme kayũ ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Ndĩrahũrĩra mwendwa wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩ gũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ. Njĩtagwo Wanja Sali kana mtoto wa Kiambu na nĩ nyendete kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩguo mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ tũkareherwo rĩrĩ Booker Overdrive nĩ Fauro producer na Wangari wa Macharia. Ndũngĩkĩona ta ndĩ mũhĩngĩca ndũkanduĩre cira. Kameme kayũ ka mũingĩ mwago tosha. Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Welcome back. Tabarĩra nĩ Rĩrĩmbũka Overdrive ningetwo Mr. P kana Paul the producer. Na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Na niĩ njĩtagwo Wanjikũ. Anyina Acirũ. Yeni Acirũ nĩ amũgeithia. Twageithĩka mũno. Mũno nyina Acirũ. Ona nyina wa Tony nĩ amũgeithie kũrĩa mwena wa Kamwangi Kĩhuru. Salimia sana. Yes. Mena mũthuri wake etagwo Maniu. Maniu eh. Mũthuri wa Tony etagwo Maniu. Yeni Wa? Nĩ fan. Fan wa oh wa Maniu. Okay. Ndete mĩbira mũno. Nĩ mamũgeithia mũno. Niĩ akwa matigeithanĩtie reke ndĩmageithie. Ĩĩ mageithie. Ithe wa Karo na nyina wa Karo me kũrĩa Gatanga. Makĩgeithĩke mũno. Salimike sana. Haya kũrĩa gwa star 292 hash ngwĩrire ithaa rĩrĩ Nĩguo. nĩ gũbagia thoko nĩgetha Yes. mũndũ ũgwĩtwo wa Kasungura agĩũka oke na indo ingĩ mwecece. Nĩguo, nĩguo. Koguo gũthũka kuo oro rĩu ndakwĩra kũu no wĩingĩre wĩgũrĩre nduthi wĩgũrĩre ng'ombe ya mũigana wa ciringi 120,000 wĩgũrĩre itangi rĩa maĩ wĩgũrĩre thimũ wĩgũrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo atĩa shopping voucher. Indo icio ciothe ciĩ kũu na ũrahinya star 292 hash wahinya star 292 hash ũkahingũrĩrwo indo iria ci thĩinĩ wa thoko we ũkaingĩra kuo ũgacagũra kĩrĩa ũkwenda na ngwĩra indo ici no ũciamũkĩre ciĩ mbeca no Nĩguo. ciiganĩre thimũ-inĩ yaku. Yes. Koguo gũthũka thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa oro rĩu wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa wa thĩ mũno makĩria. Team Rĩrĩmbũka register teketeke. Rĩrĩmbũka register yanjĩtie na Sarah Kuria Musa mũndũ ũgwĩtwo wakiri wa Murera Kibo Judy James kaka Sam Thuwe MC Mose wa J Kicks Zima Guka PC Baba Njao Ann wa Molo Winnie Quincy Sam Mwangi Kings Fei Ng'ang'a Bena wa Juja Road Samuel Maina Mataiga Kariz KE mũndũ ũgwĩtwo Ivory Towers Simon Thuo Smarter Shiro Karogo Ray Mamake Zaiden Muthoni Purity Sami wa Njega Naivasha mamake Liam mũndũ ũgwĩtwo Tony Mugo wa Jeff wa Blissful Born 7 SK Shege Shege wa Kino MCA Director Juliet Joyous DM wa Karatina Wanyuke Mechanic Joyce Kim Su wa Nax Roja wa Nyama Jeff Shege wa Mpesa Karore mũndũ ũgwĩtwo Suku mwana wa Maina Baba Twins Kairetu ka Mũgane Alan Njogu Driver Kahũthũ wa Chapwe King'ero Nyũngi Gĩtungati Niko wa Gas Kaduma Shiro wa Kubwa Seeds Naivasha Magi mamake Irene Johnson Deno Operator Anita Ann John G wa Fagaria Martin Jeremiah Smartson Faith mamake Nelly Dr. Washira Mukundi Mustafa wa Garariga Duka Gitau wa Witeithie People's Chairman kijana msafi wa Karatina Bazenga Mtakatifu Eric M Prime Kagi, Kabilha Engineer Tash Derito Ephraim ikarigana Biki Graphics. Kabisa. Nake mundu ugwitwo wa njiko aturorere kuria mwena wa Facebook na watanamba kumathoma ndimaririkanie kuria gwa soko murwa mundu ugwitwo Sera. Sera ndirona ni agurira kindu gigwitwo smart TV, tugukorwo tugiethana nake mundu ugwitwo Wanjiko. Stacy akirikia guthoma acio me mwena wa Facebook, twethana na mundu ugwitwo Sera nigetha tuigue atiriri tumunengererie TV yake, by the way. Gũkũ mwena wa Facebook nĩ mwageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mkarabati Gwiji wa Kayole. Twagĩithĩka mũno Mkarabati. Nĩ amũgeithia mũno. Ona Beth Shege e Kĩganjo Thĩka amwasalimia sana. Joseph Gathu arĩ Gatitũ Nyĩrĩ onake arauga twĩ hamwe mũno. Shiroshi anasema salimikeni sana. Sami wa Naivasha Mirera anasema Mirera Naivasha tuko tuned sana. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Thoita Ernest onake auga ndani sana. Joseph Gathu, Anthony Jeho onake arauga tuko tuned sana. Mkarabati wa Kayole pia amewasalimia sana. Salimika. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Tabitha Mihari arauga onake tuned mũno. Jeff Shage Mpesa Karuri arauga salimikeni sana kina Paul. Tumesalimika sana sana. Karo pia anasema woza. Woza woza. Woza Karo Mumbi, Kamau Karogo onake nĩ amũgeithia mũno mũno mũno. Mamake Travis amewasalimia sana. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mato wa Kikuyu Gatune anasema ako in kama kawa kama dawa. Asanta. Twethana na mũndũ ũgwĩtwo Sera. Ethana na Sera. Na ũgĩethanaga na Sera nĩ mwageithio nĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Nyũmũ wa Wangari. Nyũmũ nĩ twagaithĩka mũno. Arauga kũgeithĩrie Nyũmũ wa Prosper Driving School na andũ a Rukat Sacco Bypass marathikĩrĩria nao hau. Asanta. Mama Travis pia anauliza Aya, mnasoma twanyita wapi? Sera. Sera, kwerwo atĩ ũhoro waku? Njĩtagwo Faũrũ producer, twĩ haha na Wangari wa Macaria na mũndũ ũgwĩtwo Stacy, tũrakũhũrĩra kuma gwa Kameme tondũ we nĩ waguthũka harĩa thĩinĩ wa thoko ya Soko Murwa. Nĩkĩ ũgwethaga thĩinĩ wa thoko? TV wamĩetha maita maigana? Mana, ngamana. Maita mana. Rĩrĩ rĩa mũico wagũra na tigiti wa mbeca cigana? Nĩ 59. Ciringi 59. Rĩu TV ĩyo gwethaga nĩyo tũragwĩtĩra kuma gwa Kameme. Ĩĩ. Sawa, no ndirenda TV, ndĩrenda mbia. Ũkwenda indo aya nĩ ũkĩhũrĩrwo nĩ customer care, eh? Sawa. Ĩĩ, nĩgetha mũgĩbangane ũkĩmenye ũrĩa ũgũkĩamũkĩra kagĩna gaku. Congratulations. Wĩ mwena ũrĩkũ? Gatũndũ. Gatũndũ ha? Wa kũrũria. O Gatũndũ North? Ĩĩ. Handũ hetagwo atĩa? Kairi. O Kairi. Ĩĩ. Tũgeithanĩrie kũu mwena wa Kairi mũno, eh? Ngũmageithia. Asante sana, congratulations. Sawa. Aya, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sera aigua aiga ndĩrenda TV. Ndĩrenda TV. Enda mbia. Aya nĩ sawa sawa, na ũkĩhũrĩrwo nĩ customer care nĩgetha magĩbangane. *292# onawe no ũingĩre kuo wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũtarĩ waiguĩkana. Na ngũririkanie form ya kesho after church. Form ya kesho tunaenda pale St Andrews PCA University we. Kwanjĩrĩria thaa 8 nginya thaa 2 cia ũtukũ. Ũgĩũka ũcemanie na ngũthi nyingĩ cia gũthathaiya. Na MC nĩ Kamau Karũng'o. Na kũingĩra Tagwo Kamau? Karongo. Karongo. Kamau Karongo. Na kũingĩra nĩ ciringi 500 regular, VIP nĩ ciringi 2,000 na group of 5 no ciringi 2,000. Rĩrĩa rĩ rita rĩa mbere Kenya Philip Kimani anyitanire na Praise Power Live Recording magĩkũrehera ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Nĩguo. Ni kesho. Yes. Haya, kũrĩa gwa *292# thoko ndakwĩra ithaa rĩrĩ nĩ gũbagia. Tũtigĩtie ndagĩka 30. Nĩguo. Ndagĩka 30 rĩ, wĩna wĩyathi wa kũingĩra kũu wĩgũrĩre kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Viji Kaũnga nĩ akũgeithia. Ona mũndũ ũgwĩtwo Joeli ũrĩa aratuhũka. Mũndũ ũgwĩtwo? Naona ũrĩa amwĩta. Gani akona missed call ya oh, mi ndio niko na yake. Atũtigithi. Naigua nginya ũrĩa eh. Nĩ athiĩ. Anjĩra ndĩmũgĩ eh? Kaitwĩkũ. Nĩ athiĩ. Ah, nĩ athiĩ tondũ ona nĩ ndona Wewe. Nĩkĩ? andĩkĩte atĩrĩrĩ. Tiga. Atĩ sitaki salamu. Korwo nĩ mũbanga no Nĩ twĩtigĩre athiĩ. mũcembe. Joel Mũcembe. Korwo nĩ mũbanga rĩ. Nĩkĩ mũthuri? No twĩtigĩre na- Mathire kũheana mabuku. Sami wa Karura ka Munyaka eh, agatwĩra tũmũheanĩre pole eh, kũrĩ famĩlĩ ya Joseph Jenga Kĩmanga a Karura ka Munyaka nĩ matigĩtwo nĩ mũthee Joseph Jenga Kĩmanga eh, kana Kĩbanga na mathiko nĩ mweri nĩ tarĩki 1 eh, gwake Karura ka Munyaka poleni sana Njathi wa iria ĩ mĩtambo-inĩ mũno na mwaniki wa Dania ndona tũtwarĩkania na two bills na ngeithi mũndũ ũgwĩtwo Prince Simon no ageithie andũ erĩ atatũ rĩu tũingĩre rwĩmbo-inĩ nawe mũthikĩrĩrie ũguthũke kũrĩa gwa star 292 hash ũgerie Twageithio nĩ Mwangi wa Gĩthabai na akauga atĩ rwĩmbo rwa kũrĩkia nĩ Pasonero. Bendi wa thitima kũrĩa Kanyanjara arauga maratũthikĩria me mĩtĩ igũrũ na hau mũtitũ-inĩ. Asante sana Bendi wa thitima. Alex wa Jami Pishori, DJ Kanyox e kũrĩa Ruiru bypass akauga tũgeithio mũno. Mũciri wa Digester onake mĩtambo-inĩ mũno. Chari Fundi wa Radio Zambezi onake akauga tũgeithio mũno. Dani wa Nyama kwa haraka Kush wa Tuvune Kinuthia wa DSTV Nyaga wa Donax Survey Niko wa Gas kũrĩa Kanduma Gĩtagia wa Gaciĩ Kamondia na akauga tũmũgeithĩrie teacher Gladys Kamondia Joan Shi Kĩgwa na mũndũ ũgwĩtwo Sami Shuru kũrĩa Kenya Ferry Njũgũna wa Ruthuri e mĩtambo-inĩ mũno Gĩtaũ wa kuma wa Ngigĩ onake e mĩtambo-inĩ mũno Musa Bao Bao na Mũnga wa Lawrence akauga tũmũgeithĩrie John wa Lawrence na Kariũki wa Lawrence mũndũ ũgwĩtwo ũcio ndarauga ũrĩa aretwo Mũngiristi original Mũngiristi original onake mĩtambo-inĩ Etagwo mũno mũinjilisti. Nĩ mũinjilisti akĩandĩkĩte Mũngiristi Ngigĩ ona selector onake mĩtambo-inĩ mũno Evergreen Supermarket ĩka ithano me mĩtambo-inĩ mũno wa Keja Sam wa Sam Springs kũrĩa Rironi arauga aramenderia mĩtambo aramĩenderia mĩgũnda magĩthikagĩrĩria Kameme Kamano wa Wanuthiri kana Kamano wa Nyakĩo nake mĩtambo-inĩ mũno na akauga twendithĩrie ndota yake Miriam Nyakĩo birthday ũmũthĩ nĩ birthday yake happy birthday Miriam na tũrĩ ona birthday ĩngĩ kũrĩa ya Miriam kũrĩa New Romenye ũmũthĩ hwainĩ kũu nĩ rwĩmbo na kũrĩa na gũthũngũtha Joseph Theshe wa kũrĩa Ruiru onake mĩtambo-inĩ mũno tũmũgeithie mũno ũcio arageithio nĩ Pastor Raphael wa Kabembe Rironi akauga tũmũgeithĩrie father in law wao Joseph Theshe wa kũrĩa Ruiru Mũrera mena Mama Nduta me mĩtambo-inĩ mũno Wangũi wa Rũmenye akauga tũmũgeithĩrie baba wao baba wa Irimũ na mama wa Irimũ me kũrĩa kwa Maiko handũ hetagwo Nyaga Koi wa Rũngai nake akauga atĩ tũmũgeithĩrie Faith wa Gĩtũngũrũ Rufe wa Ndimũ Njeri wa Karoti Luka wa Dania Wambo wa Marĩ Marĩ Joeli wa Marĩ Marĩ Jesi ya Cabbage othe me kũrĩa soko Mjinga Kware Mama wa Boy my designer wake arauga tũmũgeithĩrie mama wa Boy nĩ designer wake arĩ o kũu Kadisi na usalimie Shiro wa Naivas kubwa asante sana Thank you so much kũrĩa gwa star 292 wangare ndakwĩra ithaa rĩrĩ nĩ gũbagia thoko Nĩguo nĩguo. Kĩrĩa gĩothe gĩtigarĩte nĩ kũnengererio kwĩna TV kwĩna thimũ kwĩna itangi rĩa maĩ shopping voucher kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo stock kwĩna ng'ombe indo icio ciothe ingĩra thĩinĩ wa thoko star 292 hash ũgerie wahota gũkorwo no ũkũinũka nacio Prince Aimo nĩ rwĩmbo Tondutera icembe ngarĩkia ibuti ndĩ narĩo nyone tigiti wa gũthiĩ na nyone cia mũinainio wa gũtwarĩra mũnyendie ngoro yaku ĩrĩrĩ muru Kamau wa Karugo ngeithania kũu parliament mũno ĩ yeah. Ngoro yakwa rĩrĩ muru ngoro yakwa rĩrĩ muru kwa mbarĩ ya Kagera ona muona ndĩ wĩra-inĩ ona muona ngĩthiĩ bara ĩ ngoro yakwa rĩrĩ muru rũrũ Atongoretio nĩ Ndirango Design harĩa Rironi na tũgeithĩrie Musa Mbũrũ Joperia ithe wa Jehu onawe geithĩka mũno. Angĩ maugaga nĩ mũirũ, angĩ maugaga nĩ mwerũ ĩ, angĩ makoria rĩ ũkarĩ, macio mothe niĩ ndionaga, macio mothe niĩ ndionaga, mwĩhoreri ndarĩgoce. Ngũria mũthenya ũkinye, mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ, wa mwene nĩarĩ ruo ata mũrimũ wa ũtukũ ĩ. Mũringi-inĩ yerirwo ĩhũgagia mwene. Angĩ maningaga itherũ tondũ ndwakĩheire mbica ĩ, ngamonia mapu ya Kenya, ngamonereria Rĩmuru, ngamera nĩ kamĩrĩ thũyũ ũtanakinya hambĩra. Ngoro yakwa ĩrĩ Rĩmuru, ngoro yakwa ĩrĩ Rĩmuru ĩ, kwa mbarĩ ya Kagera, ona muona ndĩ wĩra-inĩ, ona muona ngĩthiĩ bara ĩ, ngoro yakwa ĩrĩ o Rĩmuru. Ngũria mũthenya ũkinye, mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ, wa mwene nĩarĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ ĩ. Mũringi-inĩ yerirwo ĩhũgagia mwene. Aya ĩrĩ o Rĩmuru. Na ngeithĩrio rũa rwa wa spare e hau Rĩmuru na andũ othe a Kĩmende. Mũthenya ũcio ũngĩgakinya, aingĩ nĩ makeyonera ĩ, nao arĩa angĩ nĩ makaigua, tondũ muohetwo rĩ nyoni, niĩ thũire mwanĩrĩrie, ngohoya mũthenya ũkinye. Ngũria mũthenya ũkinye, mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ, wa mwene nĩarĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ ĩ. Mũringi-inĩ yerirwo ĩhũgagia mwene. Maitũ ndutĩra icembe ngarĩkia ibuti ndĩ narĩo ĩ, nyone tigiti wa gũthiĩ na nyone cia mũinainio wa gũtwarĩra mũnyendie, ngoro yakwa ĩrĩ Rĩmuru. Ngoro yakwa ĩrĩ Rĩmuru, ngoro yakwa ĩrĩ Rĩmuru ĩ, kwa mbarĩ ya Kagera, ona muona ndĩ wĩra-inĩ, ona muona ngĩthiĩ bara ĩ, ngoro yakwa ĩrĩ Rĩmuru. Ngũria mũthenya ũkinye, mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ, wa mwene nĩarĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ ĩ. Mũringi-inĩ yerirwo ĩhũgagia mwene. Ngũria mũthenya ũkinye, mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ, wa mwene nĩarĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ ĩ. Mũringi-inĩ yerirwo ĩhũgagia mwene. Mũthenya ũcio ũngĩgakinya, aingĩ nĩ makeyonera ĩ, nao arĩa angĩ nĩ makaigua, tondũ muohetwo rĩ nyoni, niĩ thũire mwanĩrĩrie, ngũhoya mũthenya ũkinye. Ngũria mũthenya ũkinye, mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ, wa mwene nĩarĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ ĩ. Mũringi-inĩ yerirwo ĩhũgagia mwene. wa Kuria. Geithĩkai mũno mwena special request Mũthoni wa Ndango na no tũkũrũina. Mwendwa Veronica nĩkĩ gĩgũtũma ũnjĩre niĩ ndũkũnyenda na ũĩ twendanire ũrĩ mwarimũ ma India na niĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha tuonane wendo magathiĩ ngũgĩrĩre ibuku gwaku nyũmba woka ũkahe kici ũkarĩra na niĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi. Yeah. Haiya. Gũtirĩ itaragio Veronica tĩ rĩu ũrenda gwĩka ũhiki na ũngĩ ririkana mwendwa warĩraga ũkahoya Ngai ndĩkie cukuru wanjĩtaga ndia ũkanjĩra ũnyendagĩra kũhũra mũbira na nĩ wandirika ririkana niĩ ndioĩ wendo nĩwe wanyonirie. Mũndũ ũgwĩtwo Mary wa Njiko ndĩrona nĩ agũrĩra itangi. Ongera Mary wa Njiko. Ĩĩ ũcio nĩo matũthikĩrĩirie na ngwĩre by the way harĩ ona thitoko hau stock ya mũigana wa ciringi ngiri 50 wamĩgũra thogora wa thĩ biũ by the way. Thaa ici- Stoko, ĩĩ, ya wĩra. stoko, ĩĩ. Arabu harĩ handũ thirĩ andũ anga nĩ morire biũ ndiramenya nĩkĩ no kome na nduthi rĩu maretha indo ingĩ na indo nyingĩ nyingĩ nginya microwave ndĩrakena nginya ng'ombe. Ona ng'ombe rĩ andũ nĩ maramĩtigĩra no igua nĩ ngiri igana rĩa twendi. Thaa ici ũngĩigĩrĩrwo ciringi ngiri igana rĩa twendi rĩ ũkĩrĩ sawa takĩ yani ngiri igana rĩa twendi ona no ũgũre kamori by the way. Ka ngiri thate. Ehe mori ya ngiri thate ndũngĩona mori njega ka ngiri thate Oh, na ndũkwenda gacaũ karatinda ũgĩũka gũthumbũrana nako ka ngiri thate ũgũcemania na gaikĩtie matatha kahetwo mĩramba mori ya ngiri ta 60 kana 70 nĩ njega. Ĩni nyamũ ĩgũthiathianga ũguo ĩtie mbegũ nani star 292 hash ingĩra thĩinĩ wa thoko. Ndarĩkia cukuru nĩ ndakĩonire wĩra ndia na ngĩkĩgĩa kĩũga wokaga wĩra-inĩ ũkauga rĩ mwarĩ wa maitũ njĩtwo tuonane ũkanjĩra henanie maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno ngoko ngĩtia rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo maica ma igũrũ. Tũgathiĩ nginya rwĩmbo kũrĩa nĩ ũrũmenye gacarage no mothe rwĩmbo nĩ rũnene mũno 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 kũu tondũ twĩna nginya birthday yao ya Miriam. Oh, nĩ ũmũthĩ. Ĩni na nĩ kũruge kwanja ndũgokĩũrĩte mũno nĩ kũruge gĩa kũnyua ũkawĩharĩirie kana kĩrĩa kĩngĩ ũrĩaga tiga irio. Na kũrĩa gwa soko murwa ndakwĩra ithaa rĩrĩ nĩ gũbagia thoko ingĩra kuo wĩgũrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ na thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũtarĩ wonekana ng'ombe ya mũigana wa ciringi ngiri igana rĩa twendi. Nduthi nayo nduthi nĩ ya ngiri igana rĩa 50. Microwave. Microwave ĩ hau kwĩna nginya kĩndũ gĩgwĩtwo itangi rĩa maĩ thitoko ya nduka kana kĩrĩa ũrenda kũiga biacara yani ciringi ngiri 50. Ĩyo kĩrĩ njega ingĩra kũu mũthenya tokorwo nĩ Saturday yaku na no ũkĩongerere stoko to nginya ũkorwo ũrahingũra wĩra no wongerere stoko ĩrĩa wĩnayo. Ĩni niko wa gas wa Kanduma ĩyo ngiri 50 ĩyo akĩrĩ na mĩtũngi ta 10 hau by the way ya tũmeko empty empty empty. Star 292 hash ingĩra wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda thogora ũrĩa wa thĩ mũno makĩria na ithaa rĩrĩ ndĩramenyithia atĩ wagũra tigiti nyingĩ no ũcokerio cihũrĩtwo maita ĩta bonus. Ũgĩe na mbeca rĩu cia kũingĩra kuo mũno. Na no ũcirute bado mbeca icio no ũcirute ingĩ mabata magana no ũcicokie thĩinĩ wa thoko. Eni koguo ingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu star 292 hash ĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda thogora ũrĩa wa thĩ mũno. Ndarĩkia cukuru Nĩndakĩonire wĩra ndia na ngĩkĩgĩa kĩũga. Wokaga wĩra-inĩ ũkauga rĩ mwarĩ wa maitũ njĩtwo tuonane. Ũkanjĩra henanie maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno. Ngoko ngĩtia rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo macia ma igũrũ. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Ngura wa Thĩka hamwe sana kuma kũrĩa Kĩhanya building. Asante sana mwenyere wa waya ndakuona na mũndũ ũgwĩtwo Senator Jimmy Kĩrũhĩ wa Limousine agatwĩra tũmũgeithirie jeshi ya marori Kayore Junction nĩ ngenu mũno. Asante sana. Jethi ya marori ĩkwagĩra harĩa Kayore Junction mageithĩke mũno, asante sana. Ndĩrageria mũndũ wa gũkoma na magũkarema nĩ ikeno wanahe. Nĩ kĩeha ndĩ nakĩo ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko. Na rĩu nĩ wandiga gũtikĩrĩ ũndũ maĩndia niĩ ngũhoya Ngai. Kanyĩrĩ ka mwene kamũinagia hĩndĩ akĩeha na hĩndĩ ya ikeno. Yeah. Kwaheri ndio. Yeah. Mũndũ wakwa thiĩ ũhoro nĩwe gĩthiĩ Ngai enda no tũrĩonana. We gĩthiĩ mũndũ wakwa thiĩ ũhoro nĩwe gĩthiĩ na ngoro-inĩ no ngwendete. Nĩwe gĩthiĩ mũndũ wakwa thiĩ ũhoro nĩwe gĩthiĩ Ngai enda no tũrĩonana. Nĩwe gĩthiĩ mũndũ wakwa thiĩ ũhoro nĩwe gĩthiĩ na ngoro-inĩ no ngwendete. Yeah. Kwaheri ndia. Na angĩkorwo nĩ ũrenda sikiza tune tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo na watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom ĩna ndeto makĩria. Tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Na kũrĩa gwa soko murwa star 292 hash ngũria kwĩna TV, kwĩna ng'ombe, kwĩna shopping voucher, kwĩna nduthi, kwĩna thimũ, kwĩna stock ya mũigana wa ciringi 50,000 hamwe na itangi rĩa maĩ. Taru ithaa rĩrĩ ndĩrona rĩrĩ harĩa ha shopping voucher andũ nĩ mamba kweherera kidogo. Atiga shopping voucher kanini by the way nĩ ya mũigana ehe shopping voucher ĩreho ithaa rĩrĩ nĩ ya mũigana wa ciringi 15,000. Stock nĩ ya 1,050. Stock nĩ ya 1,050. Koguo wĩbange. No inũke na TV. Andakwĩra ithaa rĩrĩ indo nĩ gũbagia gũbagia gũbagia. Na wĩtĩkie nĩ gũbagia mũndũ ũgwĩtwo James Nderitu. Ndĩrona nĩ akua kĩndũ gĩgwĩtwo itangi rĩa maĩ. Ũmũthĩ itangi rĩthire gũthiĩ. Nĩ rĩakuo rĩngĩ. Itangi rĩngĩ nĩ rĩathiĩ. Rĩu nĩ msimu wa mbura, matangi nĩ marendekana mũno. No rĩu itangi rĩrĩ rĩ, to nginya rĩũke rĩ itangi. Ĩ ũcio ngĩtaigua auga atĩ rĩiganĩre mũhuko. Ĩni, aiga TV iganĩre mũhuko. TV. Ona James reke tũigue ũrĩa akuga na kũhũrwo nĩ customer care. Mũndũ ũgwĩtwo Edwin Gĩtahi nake ndĩrona nĩ aingĩra thĩinĩ wa thoko. Edwin Gĩtahi na aingĩra na ciringi 39. Na nĩwe agũrĩra kĩ? Shopping voucher ya mũigana wa ciringi 15,000. Hongera hongera. Hĩndĩ ya kwĩra ithaa rĩrĩ nĩ gũbagia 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 gũbagia. Star 292 hash. Ingĩra kuo oro rĩu. Nancy Mukami, Nancy Mukami Kemathi. Thimũ ya mũigana wa ciringi 30,000. Chonjo. Cianjia kũrekererio kũrekererio. Ĩyo nĩ ya maitho matatũ ĩyo. Nancy Mukami, congratulations. Hongera. Star 292 hash onawe no ũingĩre kuo. Ĩ wendani ũngiuma nakũ mũhoi Ngai nĩ atwĩre, wendani ũngiuma nakũ mũhoi Ngai nĩ atwĩre, caitani ehithĩte kũ rungu rwaku we ndũkamwĩte rĩtwa ndakae kũmenyeka, caitani ehithĩte kũ rungu rwaku we ndũkamwĩte rĩtwa ndakae kũmenyeka. Oh, hallelujah. Wakorwo wĩ mũthuri muoyo nĩ wĩtanĩirwo, wakorwo wĩ mũtumia muoyo nĩ wĩtanĩirwo, wakorwo wĩ mwanake ndũngĩhota kuga ũguo, wakorwo wĩ mwanake muoyo nĩ wĩtanĩirwo, wakorwo wĩ mũirĩtu muoyo nĩ wĩtanĩirwo, wakorwo wĩ kĩhĩ muoyo nĩ wĩtanĩirwo, caitani ehithĩte kũ rungu rwaku we ndũkamwĩte rĩtwa ndakae kũmenyeka, caitani ehithĩte kũ rungu rwaku ndũkamwĩte rĩtwa ndakae kũmenyeka. Niĩ ndangĩhitha rungu rwakwa twĩna gatonye. Mũrĩ araihu, mũrĩ araihu. Tũkũmũhũra mateke. Na ngĩgeithĩrio gatonye wa tegithia akoragwo harĩa Sambezi, mena wa Mũkũri, mena Gĩkũyũ, Pastor Kamau wa Mandathi na mũhiki wake na minji hau ĩtagwo Ndute rugaga mandathi wega take. Andũ acio othe mageithio. Kũgeithia mũhiki wake kĩo akĩanĩrĩra. Akĩrĩ mũtumia wake ũrĩa ahikirie. O mũtumia. Nduge mũtumia. Akĩrĩ mũhiki ũrĩa ahikirie. Rĩtwa mũhiki nĩ kuga atĩa? Mũhiki ũrĩa wahikire kũu. Mũhiki ahika atuĩkaga mũtumia. Aca, mũtumia nĩ mũtumia mũkũrũ nawe ũtuĩte maciara. Ndagĩtuĩkaga mũtumia wa Saimo. Ĩni no rĩu mũhiki rĩ, ta rĩu mũhiki ũrĩa ndahikirie rĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩ mũhiki. No anjie kũmwĩta mũtumia. Mũndũ ũgwĩtwo Eliud Njuguna onake ndĩrona nĩ agũrĩra thimũ macho ni tatu. Aha, hongera. Na ciringi 22. Ndakwĩra ithaa rĩrĩ indo irarekererio kũrekererio na itigarĩte ndagĩka 8 nĩ gũbagia thoko by the way. Haha nĩ gũbagia, gũbagia, gũbagia. Nĩ kũhata, kũhata. Ĩ, kũhata, kũhata nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo wa Kasungura agĩũka oke na indo ingĩ. Emily Nduta onake ndĩrona nĩ agũrĩra shopping voucher ya mũigana wa ciringi 15,000. Congratulations. Star 292 hash. Ndĩingĩra kuo ndũgatigwo na thutha. Na mũndũ ũgwĩtwo Chris wa Euro menya ageithĩke mũno. Chris Muhura. Asante sana Chris. Na D wa Citrus na mũndũ ũgwĩtwo Karis wa Vista. Wakorwo nĩ wũiyaga wĩna muku ngoro-inĩ, wakorwo nĩ ũhenanagia wĩna muku ngoro-inĩ, wakorwo nĩ ũtharanagia na muku ngoro-inĩ, wakorwo nĩ ũhenanagia wĩna muku ngoro-inĩ, nĩ caitani ehithĩte rungu rwaku we ndũkamwĩte rĩtwa ndakae kũmenyeka, caitani ehithĩte rungu rwaku we ndũkamwĩte rĩtwa ndakae kũmenyeka. Nakuo kũu kũngĩ gũgaikarwo nĩ itharia, arogi na tunyani nao imĩhianano, tondũ mendire mĩrĩ magĩkararia roho, caitani ehithĩte rungu rwaku we ndũkamwĩte rĩtwa ndakae kũmenyeka, caitani ehithĩte rungu rwaku ndũkamwĩte rĩtwa ndakae kũmenyeka. Mere wango Macharia onake ndĩrona nĩ agũrĩra shopping voucher ya ciringi 15,000 kũrĩa gwa soko Murwa star 292 hash. Ingĩra kuo oro rĩu mworo wa Manchester nĩ ndakuona, asante sana ũkanjĩra mĩtambo-inĩ mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Sami wa Karura ka Mũnyaka, asante. Gatetua Duoti wa Mũgoiri mĩtambo-inĩ mũno atũthikĩrie kũrĩa mwena wa Bamburi. Asante sana. Incoming mheshimiwa. Andarĩ aratwĩra nĩkĩ arenda. Nĩatwĩre. Nĩatwĩre arenda kĩrĩkũ. Kana nĩ ũmbunge ĩ, kana nĩ MCA, kana nĩ ngabana, kana nĩ president. Ndagetigĩre. Tuko kadi. Mũndũ ũgwĩtwo Kushwa Tuvune mĩtambo-inĩ mũno atwĩra tũmũgeithĩrie andũ a Gĩkũni sana. Wakorwo Wakorwo nĩ wũiyaga wĩna muku ngoro-inĩ, wakorwo nĩ wenanagia, atĩ wakorwo nĩ ũrumanaga wĩna muku ngoro-inĩ, wakorwo nĩ ũtharanagia na muku ngoro-inĩ. Ĩ caitani ehithĩte rungu rwaku we ndũkamwĩte rĩtwa ndakae kũmenyeka. Caitani ehithĩte kũ rungu rwaku Paũlũ ndũkamwĩte rĩtwa ndakae kũmenyeka. Ah, ni ndangĩgeria. Agĩona ndangĩona hakuhitha. Ah, ehithe ha no ithire rungu rwa Wangarĩ kana Stacy. Na nĩ rĩrĩa mokĩte na irinda ti ta rĩu mena kĩrĩa trouser ndangĩona hakuhitha mũrakĩmuona. Yeah. Douglas Thuo. Douglas Thuo Chege onake ndĩrona nĩ egũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo itangi rĩa maĩ. Icio nĩ ngiri 35 oro ũguo. Akorwo arenda itangi. Ĩĩ. Ndiakwĩra nĩ gũbagia gũbagia ndagĩka na inya itigarĩte tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria indo iria ci thĩinĩ wa thoko gũthũka kuo oro rĩu no tokorwo no ũkũinũka na shopping voucher kana ũinũkie kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi na ũmenye nduthi ĩno nĩ ya mũigana wa ciringi 150,000. Aha. Ingĩra kuo oro rĩu star 292 hash. Na rĩu ngwĩre no thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Kameme FM thĩinĩ wa Media Max Waves. Media Max Waves nĩ app ũngĩhũthĩra gũthikĩrĩria live radio, podcast ona tabarĩra cia Kameme iria wendete. Download app ya Media Max Waves o rĩu ũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme kayũ ka mũingĩ amwe na tabarĩra iria wendete ta arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, therera, wĩitũrũre, kwĩgagũra kĩroho, kĩgoco night live, njanjo ya mũtũrĩre, rĩrĩmbũka, nyama choma mix, mwĩnjoyo part time, mũgithi ta harĩa muoyo, ndigitho, cocktail Sunday na Kameme Country. Ũrakenera tabarĩra ici ciothe na mĩago ĩngĩ mĩingĩ ũrĩ o harĩa hothe ũrĩ na Media Max Waves. Download Media Max Waves ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store. Media Max Waves, more sauti, more you. Mweja mae. Kazi safi. Kazi safi, tũrĩ akenu biũ biũ biũ. Ũrĩa nyotoku mweja mae. Ũthuri wa bata. Mũthuri wa bata. Na geithĩke mũno. Geithĩka mũno ithe wa ndama. Ndakwĩra kũrĩa gwa star 292 hash rĩu cihandĩte thaa inyanya tigĩtie ndagĩka ithatũ. By the way, gũthũka kuo ndagĩka icio ithatũ ti ndagĩka nini, nĩ ndagĩka cingĩtũma wĩinũkie kĩndũ ta nduthi itangĩrĩa maĩ, wĩinũkie na kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ ya mũigana wa ciringi ngiri 30, shopping voucher ya mũigana wa ciringi ngiri 15, hena ng'ombe ya mũigana wa ciringi 120,000. Ici ciothe ũracigũra thĩinĩ wa thoko ya Kameme, soko murwa star 292 hash. Mũndũ ũgwĩtwo Prince Saimo mathaa maratwĩra rĩu rĩ nĩ gũthiĩ rĩu, nĩ gũthiĩ songa sasa. Matwĩra rĩu nĩ gũthiĩ rĩu. Na nĩ wega tondũ Ngai nĩ agĩtũteithia arogocwo atũhe hinya nĩguo wa kũhota gwĩka ũguo tweka. Ĩni. Asante sana. Tũhe mũtaratara wa ikeno ũmũthĩ na rũciũ ũraina kũ? Ĩĩ. Ũmũthĩ niĩ ndauma haha ndathiĩ harĩa hetagwo New Rumenye. The New Rumenye ĩkoragwo harĩa Gacarage, umĩte na Ndenderũ ũgĩthiĩ Rwaka nĩ exit ya mbere, umĩte na Rwaka ũgĩthiĩ na Limuru kana Ndenderũ no exit ya mbere hau toto makinya 50 hau. Nĩho The New Rumenye ĩkoragwo. Kũu nĩkuo ningithagia rwĩmbo Saturday ciothe, yambĩrĩria thinacara ya hwainĩ nginya rũcinĩ rĩrĩa ruoro rũrĩtema. Mũthenya wa Saturday ciothe nĩ hau The New Rumenye. Naguo mũthenya wa Friday ta hwaĩ tũkoragwo harĩa Wangigĩ, ningithagia mũgithi harĩa Wangigĩ, The Smart Leaders. Smart Leaders ĩkoragwo hau Wangigĩ, ing'ethanĩire na Equity Bank. Nĩ opposite Equity Bank nĩho Smart Leaders ĩkoragwo. Nĩkuo ningithagia rwĩmbo Friday ciothe. Naguo Saturday ngagĩthiĩ kũrĩa The New Rumenye. Na The New Rumenye mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgithi mũnene mũno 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 tondũ nĩ njereirwo nginya nĩ aini aigana ũna. Na twĩna birthday, tũrakũngũĩra birthday ya Miriam o mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo kũu ũmũthĩ nĩ tũrarĩa kĩndũ. Ĩĩ, kũu nĩ kũnyua na kũrĩa na rwĩmbo. Asante. Karibuni sana andũ a mwena ũcio wothe, tũcemanie The New Rumenye mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you so much. Na hotuma na Sami wa Ndarama. Ĩĩ, niĩ njĩtagwo Sami wa Ndarama, mũhũri wa ndarama, kũrĩa guothe ũngĩbatara recording ciothe na events ciothe. Thank you Faro. Asante sana. Yeah. Ciĩtagwo Sami wa Ndarama. Anti, fomu ya leo ishajipa? Yes. Ehe. Tucemanie muthenya wa mandi kuria Kameme TV twina DJ Kariz. Asante. Yes. Nawe ũrathiĩ kũina kũ? Ona niĩ ũmũthĩ nĩ ndĩraina harĩa ũguo, nĩ ngũkorwo ngĩmwĩra. Matirĩ marandĩha wega. Asante. Thank you so much. See you Mũthikĩrĩria. Monday. Asante. Thank you so much, mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũtindie wega na Ngai akũrathime na kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkaiga Amen. Nĩ thaa 8. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Rev.